to me and twagirwo no ku encourage mundu tondu na andu aria oge ona marathie ageka electrical engineering agacoka agathie TVET riu no ni practical aga ona ukona ringi wira uria araruta kana uria amuhe irio ni ucio wa TVET koguo ni twagirwo icio ni tu ndigiuga ni thina akwa andu aitu no metikire gucithie tondu ringi ni nyingi no taru you are with wisdom no ciarehirwo ni the former government Uhuru. I think and he had good thing in mind for our people. Yeah, he had a vision. No gweciria andu aitu hihi matire matiatarirwo wega twaiga kindu giothe ni kiuru utingiko ni indo ciothe ni njuru acha taro ni dirikanaga hindi ya maheshima Mwai Kibaki aherehire horo wige free education everybody was uge gukoro gitari value gitari ki tha ici ciana nyingi iria tha ici githe atwira na average Kenyan is 19 years ciana icio akirire ciathomire no horo Kibaki icio ni cia Kibaki na ni cio Gen Z can you see them they are very sharp marahota kuigira kinya bunge tacio tiendo ahuthu koguo ni hebata gukorwo tukembrace uria trend ira the world trends na gweciria ni wonire Google kiuga makiuga thikũ ici matira employ andu tondu ni wina degree it's the skills you have but then we know witu na tuthomete degrees Dr. Karanja ndigukuhenia ri degrees and masters it is a plus even PhD is a plus no on the other hand turoragirwo skills and talent gift you know maundu mena thiini maria matangi you know matangirihika matangithomeka like he maundu tangithomithio cukuru wiro you know yeah so ndra kunyitorera uga ru Dr. Karanja so effect cigukoro ciririku gweciria tugicokereria ri no ega kukira andu no tutiga matige makiurania atiriri method cia family ni iriku no ega kumeraga method ni iria cia available na iria iroka guthia gugicenje taru at the moment the country 19 andu aria marahuthira muno marahuthira cindano actually nweka wega ona nigetha tondu ni turi twarora maita maingiri turore is there new hena maundu meru mokite yes riu aingi marahuthira cindano 19 although toiga andu nie njugaga mundu tari mwana ndingimu advice ya huthira cindano you know ya mieri 3 ni njega ni njega no tondu ndui fertility yaku ri tariu ni ndire ya fertility ungimihuthira ni ukuona mundu ni guikara nginya 6 months ni uikaine ni ukara 6 to or even a year wa mitiga nigetha ugie mwana na nirako ni ukona andu aingi mare na thina ucio wa kudire kugia ciana ni mahuthirite but for a good thing unfortunately ni most used in the country dikwenda ku criticize method to ciothe ciekuo cia kuhuthirwo no nyende gukira andu aitu mamenyage method iria yagiriire itangimuthukia kana itangituma riria arenda kugia mwana at the right time and then tondu ugeikara mwaka iri no urageria ri no na time ni rathi no tukiaria riu method iria ciukite nyingi riu ciekuo ri tukiuga ta 4 days he method ino roka riu iratuika popular patch gika ni umeiguite gaka gakubandika riu kau niko ndirona kaingi andu marenda riu wika ati ona mwe na njuririe kai riu turioneka katwina turaka tuhingo ciothe tondu arapandika no ni njega tondu tomwaka omerie ikuruta wira atio Dr. Karanja ni kaga mundu ni takarembeko gagwitha wa karembe mundu agirirwo no gwekira haria hena maguta kiria tada kana haria absorb raithi nigetha tondu thia yake ni dawa iraririzwo kahora irathie kiririzago every 7 uka replace after 7 days gwekira kangi after another 7 days gwekira kangi no ta ni dawa almost similar na pills ici cia kunywa no tondu riu aingi no andu manywa ringi mundu igua gwenda nose kutahika gwiki riu this why it's becoming popular with the young people iriegi hihi
which is causing ripples in the injection in a monthly ameniroka. That's a good one. At least nituramenya maundu meru mwirore radio kana tumenyerete shidano tupiru koiro icio nicio njui twi muno makiria nirarengirwo, but you see umuthi ndagitari ni ekaiga twamba twarora angu niki kirathie na mbere ati birth control system itu ni cenjetie. Twacoka riu thaa ici aratubundithia maundu meru maria mokite, the in thing kapach karebeko kau ya keri ati injection ya thuri riu handu hatumia tugathi guthecwo muthuri agathecwo riwe mundu agathecagwo iraikara kahinda kaigana yao monthly. They have been on research for quite some time. They irenda gukureho market athuri ni mekuririkana guthi guthecwo kana guku riu they now show niguo ni arathire na dana they know show niguo the fear yes na mahena kuhenania ai ando atia kuyokwo hau niho tura unless mundu ni okay ndagia na tumia angi makoiga atiriri what they do yoka ai mekaga sure ni akuwa muthuri magathie gathecwo akionaga tunoguo gitu kashua ndia huthira method iyo. Dr. Karanja urituma thuri moke no na endo yake watu shanuririo gitwira ati muthuri da grow aga beyond 16 years teenage like riu kuma hau uguo ni tutore tuthiraga nake ta teenager riu ningi no igwa muthe kuma haria tukiambiriria gicunje kia mbere ya keri urituma wero mathigi ndo ni ma ati no mwaka mufuatane okay akona kweli kana ni athecwo and true to it andu ano mathi kwirora mubira no ti kwenda kwao ni ariganirwo ningi ni metigirite shidano koguo yo ni method njega no yo riu challenge yo riu ironeka ni ironeka ekindo bado riragikinya bururi riranja gukinya ona ni megututeithia muno tondu mutwiraga itu yaku atumia ni itwongagirira weight na ki yes ni megututeithia Ngeu yo ni kindu kiria riu turona hihi gigutuma maundu macenjie family planning no riu gi compare hihi family planning na taru area kuya men no ni vasectomy ya kuhiga gwikati na yo vasectomy ni tuguka iyo ya gukoro muthuri akihingwo no uririkane umuthi ni tuire birth control no horo igi dimension kana ritho na drumeni tofauti tuorani atiriri ati Nyeri Embu Murang'a Laikipia Mlimani Central ni ithu tutongoretie ati gukorwo ni ithu turahuthira family planning muno uguo ni kuga ati nginya rate ito ya gukorwo ati ni turacirana ni ikite ati ni nyihite kana hita ringi gukorwo ati ciana kugia ciana ni nyihite riu na twirirwo ni Dr. Karanja ati haria turi tha ici uguo 3.2% hau niho turi uhoro igi birth yo ni average ya bururi no Kenya gwicirio ngiro by section riu Mount Kenya is quite low todo agikwe igigucire mena twana tuigana tuthiete muno especially rikatare wa boigo ikuruka thi kana rikare wa boigo rona mena kamwe ga twiri kamwe twiri na tugathirira hau gatigira hau no kana ri hau ni ho thina okay gicunje gia gatatu mwiroreri tuthie na mbere na ndereti 22488 twaririe utwire thina wiko ni turacokora uriu Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana nelele kiyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.
Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nigetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Yambagĩrĩria na ũbacĩrĩri mũnene, mũtu ũgakandwo na moko wega nginya ũkaiguana ũrĩa gũbatie. Tomato sauce ĩkongererwo, cheese nayo ĩkaringũrwo wega, ĩgekĩrwo mũcamo wĩkũranĩire wa chicken crispy, ĩkororwa ĩkauma ĩrĩ kĩndũ kĩega na gĩkinyanĩru. Icio to irio tu, nĩ mũrĩo mũtheri na ithondeketwo na wendo. Jajamelo Pizza and Chicken ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩtia yaku ũmũthĩ nduka-inĩ cia mwena wa Thĩka na Keno kũgerera Bolt Food app ukenerere 40% rĩrĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa gwĩtia Jajamelo Pizza. Jajamelo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaini. Sasa hii jamii imekukataa na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Chong'wa alikuambia atirigijia atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Gachagua kwa ura President Guo King'ang'a-inĩ akiuga marũrũ ma kĩrĩma ndangĩmetigithia. President kuga ndarabatara rũtha rwa mũndũ kũhungũra kĩrĩma-inĩ. Ruto anaenda kuwaonga mama president. Anaambia ameleta kisirisiri kila mtu apatiwe president wa hapa $1 million. $1 million. Marais wakaangalia bure huyu. Analeta kuonga mama president. Hai? Kalonzo kumbũra thiri cia kambĩini ya mũtigaire Raila akĩhũranĩra gĩturwa kĩa AUC. Na wagi wa maguta kũgũmĩra matũra na hũthĩria mũno gũkaya. Welcome back Gatho ni undu wa gutwarana na ithuĩ twina Dr. Karanja George kuma kũrĩ Santamo Hospital mwena wa Keno na nĩ gynecologist kana mũrigiti wa atumia. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ birth control na mũno makĩria ũmũthĩ nĩ twenda kwambĩrĩria na research hoĩrĩga tũrerĩkana atĩ Central na mũno makĩria tũtongoretio nĩ Nyeri na Embu na gũikũrũka ũguo Laikipia. Murang'a nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ ũhoro wĩgiĩ family planning kana ũbangi wa ũciari. Andũ morio atumia mũno tondũ nĩo maracokia matirenda kuongerera ciana ingĩ. Itũmi tiganĩte nĩ tũkũgeragia gũteithania kũrora tũranie atĩrĩ nĩ athuri kana nĩ atumia thĩna wĩha kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ andũ a gwitũ matirenda kuongerera ciana ingĩ. Yes. Rĩu rĩ twĩ handũ ndagĩtarĩ atukinyia atwĩra njĩra njerũ iria ciũkĩte cia ũhoro wĩgiĩ family planning. Tarĩu twĩna patch tondũ wĩ mũira nĩ tũkũrehera tabarĩra ĩngĩ haha koguo nĩ njũĩ ndũraigua ũtigĩtwo na nja. Nĩ tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ injection kana cindano ya athuri yũkĩte no nao tuoranie kana nĩ megwĩtĩkĩra gũthiĩ gũthecwo na atĩ marĩthecagwo oro mweri. Rĩu githĩ ndũgũkĩona atumia twĩna kĩbarũa onakorwo no twahũthĩrio wĩra twĩna kĩbarũa gĩa kũmabuata tũmenye matiratũhenia. Then nĩ twakorwo twahutia ũhoro wĩgiĩ vasectomy hau nĩ hoturi. Hau nĩ hoturi. Vasectomy nĩ koragwo gũkũ Kenya na nĩ I think ni quite a number andũ kiasi nĩ mekĩtwo vasectomy na vasectomy kagwo nĩ agĩkorwo mũthuri nĩ family planning ya men. That is ĩgakorwo mũndũ athiaga tũmĩkiha tũrĩa tũtwaraga sperm kuma testis to the urethra tugatinio na tukohwo
ugakorwo riu ndungihota gwika atia sperm itingiuma no ti kuga ati nduraruta sperm no gukorwo itaroima kwoguo ndungikorwo ukigia mutumia ndagigia nda na kaingĩ no yukaga andu aria either choice mundu akaiga nie ngwenda ndikwenda kuri andu matendaga ciana ningi akoiga ndekwenda ciana ni arenda ndugu no ndarenda ciana na ndarenda mundu ungi amutikire responsibility oige ati ni woka decide no tugaga kaingĩ ni atumia moigaga kana ni marenda ciana kana matirenda ciana no riu arume amwe ni moigaga I want to take control ya kana ni ngwenda mwana kana ndikwenda koguo akonde gukienda ri nona eko vasectomy ni uguo riu ndungimuhenia na ati ndani yaku ati ndani yake sorry wewe ngingi no korwo igi mutumia ena thina igi uthina utangihota gutuma age family planning igi no akorwo na thina ta wa ngoro wa cukari muno kimathina ginya that means ginya mugika vasectomy ni mu consider maundu matiganite hari athuri oso koguo ndegukatua kwira I want vasectomy ati uke umurengete no riu hari factors to consider no riu mundu ni kurikwe ne factors ni mundu gwetikira ni arenda na ringi meguka kaingi ringi mekapu mukoiga ni na ndikwenda mutumia wakwa amenye ona iga ringi ndikwenda mutumia wakwa kwa save ona ringi matienda mutumia amenye ni areko vasectomy by the way nigetha in case oka kihana uguo muri urakirutire ku ndoiga ni two ways kuri andu riu moigaga ri mendete atumia ringi na ni mwendete munirona eni ara sava na mathina ucio no aige ni sacrifice ni eguka oige ni kaba ni ngihingo to ndikuona ngiona ciana ingi that is one kuri no kaingi athuri amwe ni makoma makienda atumia makarega in fact aria ndano na ingi ni atumia moigaga makoiga ni ndi mundu wakwa ndangihingo tondu he conception ni kaundu ndagende mati understandaga meciragia mundu eko vasectomy hinya wa mundu rumeno athira koguo ingi wonaga ni makiuga ca reke ikare uguo koguo nduthiraga no sperm itaimaga no utire undu ungi utiga maundu mothe mangi makome makawaida sperm ciaga kuma ciatigara thiini ti guthumbura mundu rume acha sperm toto ule utare ogikorwo ni abstinate ri is the same ni absorba mwiri ni wiri kindu witagwo ni absorbaga kindu taru thakame yaku ri every 35 days ni thondekagwo ingi ino nguru ri ni ku break go down by the body gekate ka replace the same ona ino tarahuthira they break it down it is a normal way of body replenishing itself koguo de corona atirigi guthukira ati o thutha wa thiku ithano thakame itu ni thondekaga 35 days koguo ni ta like almost a month ni so thia cells ni thia gicenjagia koguo so you can ask ithi yako no ni kuga exactly ni go ona ni hojokete Dr. Karanja ndamenya eno so goda kuria tiriri fine sperms de gokiruta but does it mean hatire gugatia any fluids kana any relieving thiaga riu ri mwiri witagwo twitaga autolysis ni ta ku dissolve ika absorb ika break down tena ika absorb ika huthira ringi the way of reservation we conserve anything you don't use autolysis neyo ndiraigua ngaigua ndiagithoma new term riu thia ika break igacoka ika absorb the cells akore we ingredients icio ika absorb ringi ikahuthika ringi wow hena any other method zero for asha kwa for ladies gutikoretwo na method igiuga cia family planning njeru tube ligation atumia ngine marigagwo atiriri uretuga gutinio gwa atumia ri ni kuga atia tube ligation tube ligation ni maita meri tube o tugaga tube
ni haria itumbĩ rĩgeraga rĩa ima ovary rĩa releasewo ĩkoragwo nĩ ta kũcakwo rĩcakagwo na tube kau nĩ gakoragwo kena nĩ ta njĩra nĩ gakoragwo nĩ ta millipede gakoragwo nĩ gatumaga itumbĩ rĩthiĩ na mbere rĩu na hau nĩho icemanagĩria na sperm na fertilization iga take place kuma hau igagĩthiĩ uterus nigetha so tugaga ũngĩ nigetha nĩ ta disconnectaga njĩra ĩyo rĩu tene nĩ kuoha tuohaga ikohwo tu no ũndũ gũtinia no nĩ yathire over time ũkonekaga nĩ ĩrabĩrũ mũno ohwo yathiĩ rĩngĩ ndigi icio cia nĩ gũthiĩ ithiaga ikaabsorb nĩ ithiaga rĩngĩ ũkona nĩ yahingũkaga koguo failure ĩkoneka nĩ yabĩraga mũno koguo thikũ ici the most recommended nĩ kuoha na gũtinia meaning they no disconnect route ĩyo na usually ndĩkoragwo tube ndĩkorwo na wĩra ũngĩ ti wa gũkorwo gũtũma itumbĩ rĩthiĩ no ta ũrĩa tugaga mũtumia no akorwo na block tube ndarĩ ũndũ ũngĩ aiguaga tondũ andũ moigaga atĩ ndatinio ndekwo ũguo rĩ nĩ ta rĩu he kaũndũ ũcio niĩ ĩmwe atumia moigaga niĩ nĩ ndahehire kuma ndakoba tube ligation no ĩyo tio kaingĩ rĩngĩ nĩ maũndũ mangĩ makorwo makĩhappen no tio ĩtũmaga ũndũ ũcio ũke but then nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩe na hũthĩro ya kuga ũhoro igĩ kũheha ilitoka wapi hiyo maneno no rĩu rĩ the sex is the mind especially the ladies sex is in the mind rĩu agĩkorwo rĩngĩ na maũndũ maramũthumbũra the body switches off no na rĩu switch off where ndarĩiguaga nĩ fahamu rĩu ndarenda ndarĩ na kĩ no na rĩu ekuga nĩ ahehire tondũ ndakĩkorwo na need ĩyo na desire ĩyo no it's about the mind the mind is a sexiest organ nĩwe ĩciragia ũrĩa ũngĩkorwo ona ũgĩkorwo stimulate atĩ na mind yaku ĩ off you will not koguo andũ arĩa matendete ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ mind the mind is off nakĩo wĩragwo nginya even hierarchy of needs kwĩ irio kwĩ the needs basic needs sex yũkaga na kũrĩa igũrũ ũnyitĩte hierarchy icio ingĩ maũndũ macio mangĩ mothe ũmitĩte atĩ nĩ ũrenda wĩna food accommodation clothing cake yothe rĩu nĩguo sex yũkaga na kũu tondũ mũndũ mũhũtu ũngĩmwĩra ũhoro wa sex rĩ has no role ona ndangĩciria tondũ wa gatagatĩ nĩ mũhũtu na kĩo rĩu ona that is another factor ĩtũmaga nĩ rangi ya andũ a central tondũ rĩu nĩ ndarahũna especially men atekũhũna rĩ he cannot have sex na rĩu rĩ tũkĩrĩmaga kana nĩ arugĩri magire kana you know we have food Central Kenya by the tũtingĩrwo tũtirĩ irio no we nĩ andũ igana makoragwo magĩthiĩ matarĩaga na nĩ kwaga kana matarahũna kũhũna kwaga sha but Dr. Karanja maybe relatively kwaga kũhũna no rĩu nĩgetha ũgĩe just enough ni rĩu no enough ya kũmũsustain mwĩrĩ no ti enough ya kũmũtũma nginya mwĩrĩ ũgĩe ũrugarĩ aiya koguo maũndũ maya ma kĩhiko makuonana kĩmwĩrĩ marabatara hinya Dr. Karanja nĩkĩo wĩragwo atĩrĩ wĩragwo mũthuri wa ndaci igana igĩrĩ no makahũnie mũndũ nda ũngĩaga kũhona ndarĩ there is no way ndagũkorwo na energy has no energy na rĩu mũndũ ũrenda kũgia mũndũ ndagamũthumbũre andũ nĩ kũimwo maimagwo irio no atũhe dimension ĩngĩ ya meciria koguo rĩu kabirũ ona mama nĩ arambĩrĩria kũregana irio amenye atakigusumbulwa bedroom ako Dr. Karanja, thank you. But then reke ngwĩre rĩmwe ngwĩciria nĩ kũbataranagia a different dimension andũ makahingũka meciria no hĩndĩ ciothe mũtaratara he maũndũ ta mũhuru ũratwĩra tũtangĩnyita tondũ mũndũ mũhũnu wega na has the strength the stamina no ũngĩkorwo the libido ya
no giko ndrakire ari nitakuga nitatuga na ni ukori andu a orthopedic kiria mutu ona athuri aingi mathia magairio mundu athi yake againamagirira no ikoinamirira ti murimu ni kuhuta seriously chronic hunger seriously aye ate ugire today you've given us three things ate after every 35 days thakame ithondekaga ringi weru ewege nguri kabsobwo ni mwiri haya ni tuheire tip giariri what was it is it the other topic we had there's a tip you gave us irariganira niki basihe ate Dr. Karanja besha ri na agya kuhuna ri he cannot have sex duikana no gyoria rume mundu tari na besha when they are broke they are frat Dr. Kara okay kaige heko do twirire I don't know why I can't remember but time maundu maige mothe muno ya lo ikoka ni taru atumia manjira atirire taturehere ndagitari re watwirire ati athuri matikoraga beyond teenagers matura makuririkanaga ona maga kuririkana ndugi manjira ndagitari re wa Santa Mo at least marikanaga Santa Mo ndagitari re ugire athuri matikoraga more than teenagers ruga kimera ni gynecologist ore atumia gamire tago Dr. Karanja so na ru mothe ningi watwira ati muthuri ya besha na ningi washoka watwira ati athurire maina magirira muno makambie gukunga chronic hunger ni chronic hunger ni sign ya chronic ni hunger kogo ndabirie kuona muthuri uraina mirira guku office menye uyu apikiwi vizuri urie uria ni kana muci ni araria seriously oh my goodness that's a good tip that's a very powerful tip ugekina mirira ati na nda ni hunu oh but I come to think about it athuri itu agikoma ikarago ya matatha makiri sawa ata mamundu itekugweta so ndashoka kuona andu maraina mirira ngamenya there is an issue kai by the way hey Dr. Karanja rure ino topic ntuguthina umenya ni tukuheo feedback tondu haria utwirire muthe ndukwenda tuthome birth control na mutaratara utwirire muthe you want a different mindset and direction enango to dissect ni kirathi Mount Kenya yes with the birth control na tenithio turashia muno nithio turabanga uciari ati ciana cia thiciorio nathari atumia mathi morio marauga ni ithio tutarenda kuongerera twana niki ni tutigirwo athuri tumenjohini maitumi nyingi maraheana no tutikwenda gu conclude tondu twakwira turagia debate nawe 22488 na nitugucio Dr. Karanja part 2 ntugeka uguo no watwira muthuri ahonio nena ndaigiri na ati atari besha na tugaga atiriri mundu muthuri uremenya ri athia mucie half tank ate Doctor, you're giving us so many tips when we are ending now. Mommy, can you give us another show? We can't end here. Eno wisdom documentary Santa Mo. No way. Ati? Muthuri athia muci? I have tank. Riu guthii kuongerera gwikira no ndogithie empty. Those are very issue she go trend wiki ino. Thank you. Hena kaundu kangi. Half tank, flat tire. Kuinama chronic hunger. Na especially andu aya nini no mamenyerete mundu wathi iri ugathi wakwa ni spaghetti uregiwego haya riri iri vasectomy twirire atiriri after vasectomy muthuri darutaga sperms acha shithi yako niko autolysis niko absorbago good gaitari kana that's the tip that you good riu nitukurora nitukwambiriria ukirwa maundu ma so Dr. Karanja ugi wothe tugigukora kunaguo riu no mugore kuria Santa Mo Keno Santa Mo Specialized Surgical Hospital mugioka ku anytime mukunyona no hau half tank ni hagenia ati muthuri ucoke kuinuka we half tank uguo ni kuga yani ugathi ukiria kindu hanini ugakorwo ona kungithuka muno ona ugikoma no urikoma wi mwega no ugiguthie ati waimo wira nduri uraria ugocoke uthie gukore ni ona utire mwaki kana gutirugitwo ri ugukoma atia amen how by the utoririe kiurio kiambiriria waturia atiriri is the problem ya uria Central Kenya turatuika nithio turoya birth control na njira nene is it about men or women ne dono na ithuo tumia turi na itemi to muthuri akia kurugirwo ri then ukuki expect bedroom ne gugwikonia atia kana mwana gukiuma ku
Tuwega rimwe tugatikaga blame. Riu atumia meko ni uko noria guhoro ni atumia. But it is well. Rimwe no wega kwaragia fact. To aikoro muthuri ni muhutu then my friend. Letigo. Thank you daktari. Na riu athuri taru ni njui taru wa mero uguo ni njui maihurite kambi. Na by the way andå arĩa mwĩroragira session ya Inoro TV mwĩ kambi nĩ ndĩmũkoraga nyinũkĩte gĩcagi na gũkũ kwa mami kangi magakora mĩkawa yothe nĩ Inoro TV, ngathiĩ kũndũ kũngĩ kioski ciothe nĩ Inoro TV, yani mwĩkĩraga religiously. Mbarikiwe sana, tũtirĩ twaririkana gũcokia ngatho, but we really appreciate. Ngai amũrathime. Dr. Karanja geithanie Santa Mo geithie Dr. Karanja wathiĩte na arĩa angĩ othe arataitũ na Nancy Maria othe mageithie mũno sana. Mwĩroreri ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. No ũmũthĩ ndanyita kaũndũ, athuri mũinũkage mwĩ half tank. Bye bye. Njorua nĩoĩ atĩ thiri ya gũkorwo na mahiũ mena hinya nĩ kwaga kũbahatisha, nĩ kũgitĩra mahiũ na ndawa ĩkĩrĩtwo kĩrore. Endocure ĩninaga njoka mĩthemba yothe na ĩkagirĩrĩria matumbĩ macio gũtũrĩka na gũtiga mahiũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngothi nyoroku. Ĩtia Endocure Agrovet nĩoĩ hakuhĩ nawe. Endocure ĩninaga njoka ciothe kaimana na gũcokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ maku. Endocure, dawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma Highchem Group. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Jumamothi na tariki 11 wena mwaka uyu hariria igoro cienyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Uhoro wa kugarurwo tuingire muoyo-ini uria Kristo arehete guku thiri ni ukinyite na muthenya waguo ni mukiu. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharia ukagwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni mwagirirwo ni gutia Ngai tondu kindu kia mbere ni amuonete na akang'urika ngoro cianyu na kona uria angihota kumwariria thiini wa maroho manyu. Ni Jumamothi ya tariki 11 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Kwegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
maria tukuharireirie Inoro hwaini. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Chong'wa alikuambia atirigijia atasaulika baada ya wiki mbili. Sasa ni miaka ngapi? Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Gachagua kwaura President Guo King'ang'a-ini akiuga maruru makiri madangimetigithia. Musitishwe na mtu yeyote ati atawafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine, ni Mungu Mwenyezi aliye juu, na wapigaji kura hawa ndio wataamua hatma ya kiongozi yeyote. So don't be blackmailed, na musiabudu binadamu. President kuga ndarabatara rutha rwa mundu kuhungura kirima-ini. Ruto anaenda kuwaonga mama president. Anaambia ameleta kishirichiri, kila mtu apatiwe president wa hapa $1 million. $1 million. Marais wakaangalia bure huyu. Analeta kuonga ma president. Hai? Kalonzo kumbura thiri cia kambeni ya mutigaire Raila akihuranira gitura kia AUC. Na wagi wa maguta kugumira matura na huthiria muno gukaya. Ni tariki 8 mweri wa kana mwaka wa 2026. Jisikiria gunito geni mwiroreri wa Inoro TV ino mtamburuko wa mohoro mathe mwe maria andikitu a mohoro matinda kona ciothe mwekumatheria nigiguthomera rito riakwa ni wa Karura Wanyutu akimuteithiriria na njira ya ciiko ni Stanley Kinyanjui. Na tukiambiriria ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni okereire batoni ya hakuhi ya President William Ruto King'ang'a-ini na muthenya varigici. Gachagua araiga atongoria amwe ni mendetie ruriri na angi makaregenyuka uigiririkine wao wa gukinyaniria ihoto na gutungatira muingi bururi-ini. Jenga wa Wambui ni uratuhingurira na riboti iyo. Thutha wa kuheo mweke wa kwaria uria huthirite ndagika 25 kwiiturura maria mari ngoro yake, riera ria gucakaya nirihanite tariamba guthira na riera rioteti riomba riera-ini. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiambururukira batoni ya President William Ruto uria wambiriirie ni mubunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wa uria ritwa riake rigwetetwo ni Gachagua ndagika ya 6 thutha wake kwambiriria kwaria akira President William Ruto ni umwe wa aria mamuikitie iria, akiuga ni muthigani na mwendia ruriri. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa. Nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wa nilikuambia wataweka kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. You chose to listen to Kimani Ichung'wa. Sasa hii jamii imekukataa. Thutha wa gutigirira mweno ucio ni wahiana wa hinya, agarurite mweno uyu ungi na ndumiriri yake kuri Ichung'wa egi icera riake Kikuyu, icera riria rionekete kururumura icoka cia ucindani gatagati ga atongoria yeri. Tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wa awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Kuma Gikuyu Gachagua tutwarite o nginyagia Tharaka kuria uria wikarire giturwa kiria aikarire kwa ihinda ria miaka 2 na mweri umwe. Kithure Kindiki akihana te kumuthomithia unduire na miikarire ya Mugikuyu igi ugai. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa. Hiyo
ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. Agithie gutiriha Gachagua ndagite ndumiriri kuri speaker wa bunge Moses Wetangula akimuria tigane nake kaimana amundari wa afici o yothe ya muingi akiuga koretwa kiagarara hakuhi mawatho mothe ma gatiba ya bururi. Na riu ri speaker oyo ri ni wakiri na ndarumagira watho na ni akwenda akirumirira watho katiguo. Akeinekereria Gachagua nionekete gutetera president wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mbukirira cia uteti na oringi ahe icungwa ndumiriri yake ya muthia. Wewe Kimani Ichung'wa, wacha kutukana Uhuru Kenyatta, hapana erika yako. Na tunaomba Uhuru apewe heshima yake. Nitwaiguithania. Gerifotera Inoro TV jetagwo Jenga Wababoi. Muigi na atongoria ni maririkanite mubunge wa Olkarau Njuguna Kiaraho ta mundu mumadu muruti wira na mutana. Igongona-ini ria mwanya ria mahoya maria matafanirio kiharo-ini kia University ya Nyandarua mwena wa Captain Olkarau, andu a nyumba na arata maigite ni moro ni mundu wa bata urekura ino tungata-ini wake kuri muigi. Simon Ngure ni gutuhaririirie riboti ino. Kiharo-ini kia University ya Nyandarua mwena wa Captain Olkarau ni ku muigi na atongoria ngathi-ini citiganite makogomanite gucakaya mubunge ucio. Family ya mutigaire Kiaraho ikimucakaya ta gitugi kinene kia mucii wao na mundu urarugamaga na family yake thengi ya gukorwo na wira murito wa gutungatira muigi. I recall the time that we met. I was a high school student and he was a university studying architecture. He would stand by the roadside in town as I left my parents' office off Kenyatta Avenue and watch me for months without saying a word to me. Was a very, very strong pillar of our family. It was radiating love, particularly love for the family, both immediate and the larger family. While many aspire to material success, you taught us that the true measure of a man lies in not what he acquires, but in the legacy he builds. Atongoria yake uteti magitongorio ni munini wa President Kithure Kindiki, Speaker wa bunge yake bururi Moses Wetangula na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua magwetete Kiaraho ta mundu mumadu mutana na muruti wira na kio. Mheshimiwa Kiaraho ni mbunge ambaye amehudumu mara 3 mkimchagua. Hiyo ni heshima kubwa kwa mbunge yeyote. Mimi nilijuana na Mheshimiwa Kiaraho 1985 tukiwa katika Gilgil NYS tukifanya mazoezi ndio tuende chuo kikuu cha Nairobi. Ni ndugu yetu ambaye alikuwa mtu wa bidii na mtu ambaye ni mstaarabu. Muigi wa kaunti ya Nyandarua onaguo ugite ugutura uririkanaga mubunge Njuguna wa Kiaraho kumana na mucango wake munene ruhonge-ini rwa githomo, kanitha, ukuria wa mbeu njithi gatagati ga tabarira ingi cia uthii wa na mbere. Ingenda kumenya ingirikana mubunge wa Njuguna wa Kiaraho ta mubunge uthikagiriria na matua make agitua no nginya mbe athikiririe muingi wa Olkarau. Riri aririo igongona ria muthia ria mahoya ria kugira uhoro mubunge Njuguna wa Kiaraho guku mwena wa Olkarau. Igongona ota riri nirihariririo muthenya wa rucio na muthia akorwo akiugirwo horo na njira ya guthikwo muthenya wa gatano kiumia giki. Andu a Olkarau makiuga magukutora mamuririkanaga ta mundu mumadu o hamwe na mutana. Ngiribotera Inoro TV kuma Captain Olkarau, rito riakwa ni Simon Ngure. Ngatho Ngure. Igongona ria kuririkana mubunge wa Olkarau mutigaire Njuguna Kiaraho rigarurukire na gutuika kiharo kia nditumurano hiu cia uteti gatagati ga President William Ruto na mutongori wa DCP Rigathi wa Gachagua. Gachagua ni rutire ndwara na guikiria President Ruto migwe miruru kumana na mierio yake ya kumukurania na ukabira, kumuhagura iguru ria itumi ingi iria cionekire kuraraka Gachagua na onete gufucia aharuka President maitho-ini make undu uria tigire aingi na cihuruta nda. Gitonga wa Wambui arumireire igongona riri ndemwa kwa ndemwa na ni agukorwo gitunengereria riboti iyo kahinda gatari kuraya
Kungena kuo tugithina mbere ni ati thina wa wagi wa maguta no thiete na mbere kugumira matura ngurani guku bururi-ini kuria miharango ya ukui na nginyagia ya wonjoria ihotomete kumwe kaunti-ini ya Murang'a, Nyeri, Meru ni kumwe thina uyu ugumeire. Riu thirikari ikiurio gutigirira bururi ni wagia maguta maiganu amugwathio garama ya uturo ya kwambatira ona makiria. Victor Kinuthia no tuhariririe riboti ino. Tauni ya Murang'a thina uyu urambiriirio hoi wa ira kuria no kinywiro kimwe tu kirari na maguta na umuthi gwakia no igiri tu ciuma namo. Ene matatu hamwe na onjoria moritie thirikari gutigirira bururi wina maguta maiganu. Taithue kambuni yo kui turi a kambuni ya Murang'a Shuttle ni tukwenda mathina macio matigakorwo kuo tondu mathina macio mangikorwo kuo no gukorwo na mathina maingi muno tondu no twambiririe umuthi uyu turarihia ciringi 300 tondu no twambiririe gwiciria uria tukuongerera bei na tutingienda kuongerera bei tondu onake Wanjiku ni muhinyiririku na njira nene. Oroho no moritie thirikari guka na thairira ya maguta ta uria yaneka hau kabere kuri honge ingi. Tugira thirikari mwena ucio subsidy yabe itunyitirire itikire otore gukorwo na kiangazi ono kone kiang'aragu kana maundu maria mangitore kware na muyuro na ithu sector ya matatu kana ya ukui na ithu turona ritho ria tha nigetha bei iyo ndigathi iguru. Sector no ya matatu ni tuli na challenges nyingi muno. Mbica no ta ino tauni-ini ya Meru matereba magitaririo ria marathie thabari ndaya gucaria maguta. Sasa nimetoka huko Shell alafu Rubis iko juu kwa karibu Meru Technical hakuna. Mimi maoni yangu ni kuwa jana ni kama walikuwa wamepicha mafuta na hiyo sio tabia mzuri. Kama mafuta iko tuusiwa tu, afadhali hata wapandise bei lakini tupate mafuta. Matereba hamwe na onjoria marauga thiku icio igiri kugite na thina wa maguta mathiete hathara nene makiuga mena guoya thina uyu wathie na mbere garama ya muturire kuria Kenya yaya kwambatira. Tutetio muno tondu ngari ici nicio tuteithagia kuria sako roni rwa sako ruria tuoete halafu nayo matereba maitu makoragwo makiana hard to mouth tondu matigenda kundu kungi marathie mundu anetwo ngari atindaga na kuma kiroko nginya hwaini na atuikite ati riu ndari kindu angeinukia hwaini ucio ni undu umwe muru muno. Koguo hari we munene wa bururi o hari ungikorwo oriri igwa thama no cokie tumaguta tou nigetha andu aya mathia na ngari ri makahota guka magatuhe kindu kinini na ri hari oriri nigetha bururi onaguo wike atia utuike wa gukura tondu hatari maguta na ngari ici cie bara uguo cirathie ri ono thi wa bururi hatingioneka wira wa ma. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ni ngatho Victor na riu ngucokie makinya meri thutha tukorwo tukiamukira riboti ya Gitonga uria gwatinda kuria mwena wa Karau gatagati ka mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua nditimurano na President William Ruto. Thaa inya cia rucini ni rio atongoria mung'ethaniro makinyire kiharo-ini gia Kapteni Ol Karau. Na thutha ucio President Ruto akinya no erigithia Gachagua kuona ndaigana kumugeithia. Igeria ria mbere ria gwita Gachagua aririe muingi ndaigana kwiringithia kuma giti-ini no thutha wake gwitwo ria keri okira magana ma aikari makimwamukira na kayo kanene na haha okirira President Ruto kumana na miario yake ya kumukuruhania na ukabira. Sisi tukikuchagua wewe huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho. Gachagua oho no aconurite ironda cia kuhagurwo na kwerekeria mororo make mothe kuri President Ruto maitho-ini make. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali rais umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday.
amepanga wakora kupiga watu, kunyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wa awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Na ahuba President Ruto gafuti kamwiranĩrio tahingia akimucokia na thutha kũrĩ ciĩranĩro ciake cia andũ a Nyandarua. Tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi? Inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu. Lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Ndanarugamirwo na hau kuona athirio na mbere na kuruta ndwara na kwaura President Ruto nguo ona makiria. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wa alikuambia atirigiji atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Thutha Mutheri Gachagua oririe ikari guthikiriria President na oho mamukiririria kinina itena riake wabici-ini kuona marorete kumuinukia kwao muciĩ Sugoi. Mugani neke. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe. Nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Netwaiguithania. Na gaja nini murori wa mung'ethaniro niguo watinda na watigwo itura-inĩ rĩrĩ. Coro wa mung'ethaniro ukihuhwo ni mutongoria wa Rigathi wa Gachagua na gwĩtĩkĩranio naguo na kayo kanene ni Senator John Imethu. No hihi gatagati ga President William Ruto na Gachagua no wĩna kĩrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olkarau Nyandarua, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nigatho Gitonga, ona ithuĩ tureyũria no wĩna kĩrĩma. Tondũ tuikirie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Magaraine ya kilima kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok na nana nelele yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kileva nduvantini ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club.
Kai nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatege indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Jinja Farm. Abugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya Lamino ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũkate gũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Community land efatie gukorwo ekirorwo nu migunda eno iramatagwo ni watho uriku na yandikithagio ati watho ugite number 1 every community land on orotari na title wothe uholdagwo na trust ni county government o itura ni riri uria migunda huthagirwo na ni kuri watho witagwo Land Control Act. I don't care. Ono korwo mwiri wake wathire ginya iria-ini Mwambatha no mwaka tuone mwiri wa Mathenge. Tutinarĩrĩria ũhoro wa ira kwa na ki nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũrĩ o kũu Ol Kalou. Senator wa Nyandarua John Medhu nĩ okĩrĩire President William Ruto na njĩra nene kũrĩa arĩtie cararũku gũtarĩ kũhithĩrĩra marĩa mauma ngoro-inĩ yake. Medhu erĩte President nĩ akunyanĩire aikari a kĩrĩma thutha wa kũmũcagũra na kwaga kũhingia ciĩranĩro cia ũkũria iria erĩire aikari a Nyandarua. Na tore Mwangi wa Maina aratarĩria nao atongoria amwe athiriti a President nao manyitire itemi kuhoreria muingĩ ũrĩa ũrikire ũrugarĩ-inĩ wa ũteti ũrĩa kwanjĩtie kũrĩrĩmbũka. Kwanza nitaanza na Senator Medhu aje atusalimie. Senator wa Nyandarua John Medhu uria wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩingĩ igongona-inĩ rĩa kũririkana mũmbunge wa Ol Kalou David Kiaraho. Egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ eharĩirie kũrekereria kĩrĩa gĩothe kiuma ngoro-inĩ yake amũkĩre ngoro gĩtihotanaga. Na nĩ mweka wega mũno nĩ gũtwamũkĩra ngwĩragwo atĩ mũkũrehetwo ũtukũ mũke mũtugĩrĩrie na inyuĩ mauga mũtingĩruta wĩra ũcio nĩguo kana tiguo Ol Kalou ye kwĩragwo ngoima ya Naheja ndĩonaga mũmiunĩringo na President William Ruto ũrĩa matukũ-inĩ mathiangu ararĩ ndari ya kĩrĩma acambũranĩirio kĩng'ang'a-inĩ ni umwe wa aria onirie gũikia mĩgwĩ mĩrũrũ ya kĩũteti. Unajua huyu Kiaraho siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA. Huyu mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hata ingia ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Na kuona wendo wao uria wahanaga wagĩkwana mũkũngũgũ nĩ watigithũkanirio. Medhu ndanacererwo gũcomora mĩgwĩ mĩrũrũ thiaka-inĩ wake o ta ũrĩa onirio amukahĩga kũrũka hana ithe. Kwanza nikwambie mimi kama John Medhu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue na kuheshimu lakini mimi sikuogopi. Medhu erĩte President ahuhĩirwo kĩhũni nĩ andũ a kĩrĩma ĩndĩ handũ ha gũcokia ũtana wa kĩhũni akiugĩra mbu arĩa mamũhuhĩire kĩhũni. Nĩguo mwendete Rigathĩ wa Gachagua, nĩguo mwendete mũthamaki witũ, nĩguo mwendete mũtongoria witũ,
Oyo umenagwo. Oyo urumagwo. Oyo waikirio nja. Oyo urumagwo na Kimani wa Icũng'wa. Oyo urumagwo na Mũthamaki President William Ruto. Makiria ndagika 7 cia miario ya Medhu, president akirĩrĩirie agĩtonywo ndũgĩra na kũririkanio ciĩranĩro eranĩire ĩndĩ ndaigana kũihingia, akiririkanio atĩ nĩ gwatherire na gũtirĩ ngwarĩrĩ Bishop. Ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Senator Medhu ũrĩa ũkamĩte ndegwa ndanaconoka kwanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti na gũikia mĩgwĩ mĩrũrũ makĩria kumana na kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua. Upate leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka nikuambie ukiwa hapa Olkalau ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Olkalau ujisikie uko nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Olkalau usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Arĩkia kwaria akinyũkĩtie rĩmwe na rĩngĩ ta mũndũ mwaũra mũrigo mũritũ ũrĩa uma ngoro-inĩ yake na nĩ arĩkĩtie kũwaũra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho. Na tondũ mũguo ũtukũ ũcokagĩrio oro ũtukũ, nake President William Ruto nĩ acokerie mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga ndarĩ rũtha arabatara gũtuĩkania o handũ hothe bũrũri-inĩ na kuona atĩ ndarĩ na kahinda ga gũcokanĩria na mũng'ethanĩro na atĩ maitho make amerekeirie ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti ũteti ũtarĩ na kĩguno. Ruto oigĩte kahinda nĩ gegũkinya macemanie kĩharo-inĩ kĩa ũteti na mũingĩ ũkaigĩrĩra andũ othe ratiri-inĩ. O ta ũrĩa mũguĩ wa ũtukũ wĩragwo ũcokagĩrio harĩa wokĩra thutha wa gũkĩrwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, President William Ruto amerĩte gaka nĩ kahinda ga kũrutĩra mũingĩ wĩra na ũguo ndarĩ na thaa cia kũnina mĩguĩ yake na ngĩma nguyo irĩ thutha. President augĩte ekũmacokeria na ciĩko. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi wameniongelelea hapa, sijui nini, one time, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. President Ruto augĩte arĩcemba kũnyitithania bũrũri ũrĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio matekũhe kanya arĩa makoretwo makĩhunjia rũmena na ũkabira. Mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũririkana ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkalau Njũgũna wa Kĩaraho kĩharo-inĩ gĩa Captain Olkalau, President Ruto augĩte ndatiganĩirie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ na gũtirĩ mũndũ abatiĩ kũhoya rũtha gũcemania na mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. No erĩire mũingĩ wa Nyandarua atĩ ndamatiganĩirie na egũtigĩrĩra mabataro mao nĩ makinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua. Mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua maendeleo yake, nafasi yake itakuwa timamu na tutaungana tukienda mbele. Ngiribota Inooro TV kuma Captain Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka rĩu ahithũrĩtie atĩ President William Ruto nĩwe watũmire mũtigaire Raila Odinga oro nĩ gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Africa. Kalonzo araiga atĩrĩrĩ,
mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa gĩturwa kĩu President Ruto orũraga na mbeca mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa cia kũhaka ma president ma Afrika naguo mahũthĩre naguo nĩguo mathure Raila na president aneagwo ciringi milioni 130. Waweru wa Nyambura rĩu no horo makĩria. Agĩcemania na ujumbe wa rũrĩrĩ rwa Tholuo ofici-inĩ nene cia kĩama kĩa Wiper, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka nĩ ahithũrĩtie kĩrĩa etĩkĩtie atĩ nĩkĩo gĩatũmire Raila Odinga oro nĩ gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. O rĩrĩ mbere ya gĩthurano gĩkĩ ma president maingĩ ma Afrika marĩa matumĩte ũrata mũrũmu na Raila matuĩte itua rĩa kũmũnyita mbaru. Sasa kumharibia baba Ruto anaenda kuwaonga mama president, anaambia ameleta kisirisiri kila mtu apatiwe president wa hapa $1 million. $1 million. Marais wakaangalia bure huyu analeta kuonga ma president. Kalonzo aroiga atĩ mũcoro wa President Ruto warĩ kweheria Raila ũteti-inĩ wa Kenya nĩguo atigwo na andũ meciria-inĩ make mangĩamũheire ihinda ihũthũ agĩtetera ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, no maũndũ makĩhĩngĩcana na ũritũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũmũthĩ nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno wa President Ruto. Kwanza Ruto anamsukuma Raila apate hicho kiti ndicho mwishowe abaki na Kalonzo vile alikuwa akisema, sio? Lakini hakujua jinsi ya kufanya hiyo kazi. Wakaenda wakafanya, because unajua hicho kiti sio Raila ama Ruto, hicho ni kiti cha Kenya. Kalonzo no ongerere atĩ Ruto agĩcenjia ndundu yake ya maminista thutha wa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ thũgũrĩ ya kũrehe mũng'ethanĩro thirikari-inĩ yahũrirwo nĩ Raphael Tuju na Junet Mohamed na ndiathire ũrĩa Raila endaga. Amemba a mũng'ethanĩro makĩamũrwo Raila ona ndarĩ bũrũri-inĩ na maita karũndo athiriti a Raila makoretwo makiuga atĩ wamũrani ũyũ ndwarĩ na irathimo cia mũtongoria wa ODM. Baba akanipigia, nilikuwa kwa nyumba hapa, Kalonzo tukutane hapa Karen Blixen. Tukakutana hapo, kanambia nataka tu sikilize hii simu, wewe usiongee, sikiliza tu simu. Baba anapigia Ruto, William, mimi ninaona hivi majenzi walikuwa wamemvinyilia Ruto, si mnakumbuka? Mpaka akavunja cabinet. Sasa alikuwa anataka kuunda cabinet ingine na alikuwa anataka baba amsaidie. Baba akamwambia William, sisi Azimio tunataka tufanye national convention. Tukishakubaliana, we shall give you our names. William Ruto akamwambia, ala, hiyo sio ile tulikubaliana jana na Junet na Tuju. Alitaja majina mawili, mimi nasikiliza. Kalonzo nĩ aririkanĩtie rũrĩrĩ rwa Tholuo ndũgũ no mwĩrĩa atumĩte na Raila Odinga kwĩhotha gwake agĩteanĩria mĩto yake ya kwenda gũtongoria bũrũri nĩguo anyite Raila mbaru na anyitĩrĩre atĩrĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa itugĩ ciothe cia Odinga kũrĩha wega na wega, akĩũria arũmĩrĩri a mũtigaire matigetĩkĩre kũiywo maiyo nĩ mũndũ watũire arumaga mũnene wao. Nataka niwahakikishieni mimi kwa roho yangu ile miaka 15 tuliubiwa kura na Raila, mimi itasimama na nyinyi kabisa. Bora nyinyi na nyinyi msimame na mimi. Sijui kama mtaanzisha operation rudisha mkono. Sasa kudanganywa na Kasongo. Si aliita baba mganga. Akamwita mchawi. Akamwita mtu akitendawili. Kuna majina hakuitwa. Kalonzo anyitĩrĩire atĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ mwĩgitio wa ũteti wa Raila Odinga na rũrĩrĩ rwake rwa Tholuo
kwa ihinda rĩa mĩaka 20 nĩkĩanyitirwo mĩgwate nĩ President William Ruto, na gũkĩrĩ ũguo gĩtingĩhũthĩrwo gũtetera maũndũ marĩa kĩarũgamĩrĩire kwa ihinda iraya, na nĩkĩo magĩrĩire gũthamĩra ciama-inĩ ingĩ cia ũteti makĩria iria cirenda gũtua Ruto president wa ikereka rĩmwe. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho wa Waweru, riboti yo ya ciringi milioni 130 niyo tukwamba kuhumuka nayo, nitugucoka tucokererie rugathi kuraya. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Carers, Top Care ardhi twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Hihi njoka nĩ icoketie mahiũ maku thutha, magatiga kũrĩa, makanyihia iria, makaga hinya na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mahe Force One, ndawa ĩna hinya wa kũnina njoka mĩthemba yothe na ĩkahonia mahiũ maku na ihenya. Force One ĩthondeketwo na formula ĩrĩa ĩtaheaga njoka mweke wa gũtherema ona hanini. Ningĩ Force One ĩna cobalt na selenium iria icokagĩria mahiũ maku hinya na appetite na ikarĩa o wega. Gura Force One Plus kana Force One Super Agrovet-inĩ o hakuhĩ nawe. Force One ĩninaga mĩnyoo na ĩgacokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ. Force One, ndawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma Highchem Group. Kwĩgira na muciĩ no nginya wambĩrĩrie na care riwetereire ki na Dreamland Merchants Limited. Twina project njerũ ĩreretwo Nashu Gardens Phase 4 ĩrĩa gũkũ mwena wa Gĩkũyũ o kũrigĩrĩria borithi ya Gatune Police Station. Twina broti cia 50 by 100 iria tũrakwenia thogora wa ciringi milioni 1,400 mbeca baribari, na warĩ kahora kahora tũgakũhe mwaka mũgima waigĩrĩra ciringi 100,000 tu. Broti ciothe ciĩna ready title deed, kwĩna maĩ na thitima na indo ingĩ ciothe iria ũngĩbatara. Na neighbors niwe metereire nigetha mũriganie. Hũra thimũ na mbeo kana ũtũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ Town, nyũmba ĩtagwo Eureka Towers, ngoroba ya kerĩ, mũrango namba BC04. Dreamland Matters, dream it, on it. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812 *789#. Ũmenyo na gwathi atia, niĩ no nginya nyone Raksham na korwo ngĩmũtwara mũciĩ. Ĩno nĩ notithia igoti Ratna, mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ rĩu arauga atĩ nyũmba ĩno nĩ yake. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ? Ngũrika yogorũkĩte ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhorera chief. Ningĩhorera atĩa?
Na tukigira thiini wa iharo cito ni ati meharĩria ma mbĩtĩka cia airetu cia FIFA ni makinyĩte mbere ya mbĩtĩka ici kũhũrwo mwaki mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Timu ya bũrũri wa India niyo ya mbere gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na Australia kũgĩa na mweke wa kũmenyera rĩera rĩa gũkũ. Airetu a Harambee Starlets mbĩtĩka-inĩ ya mbere magathaka na bũrũri wa India Jumamothi kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thutha wa Australia gũcemania na Malawi. Kenya nĩ morete gũkeyumĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte nĩgetha gũkũngũĩra timu ya bũrũri. Arutwo 10 ni megwatĩire tigiti wa gũkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa chess gĩkĩro-inĩ kĩa Africa Champions bũrũri-inĩ wa Uganda thutha wa gũtoria na points makĩria ma 5 mĩthako-inĩ ngurubu-inĩ marĩa matirĩhirwo thukuru-inĩ wa Mang'u. Arutwo 10 kuma thukuru-inĩ wa Good Shepherd Kĩrũgũya maiyũkĩtie mũthako ũyũ ũrĩa ũnyitĩte thing'a mathukuru-inĩ, ataramu makiuga nĩ ũranyita itemi inene harĩ kũnora meciria ma arutwo. Boni wa thuku nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Thukuru-inĩ wa Mang'u kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo namba ya arutwo aya marekinyĩtie rita rĩrĩ mũndũ akĩgeria kwĩyethera tigiti wa gũkarũgamĩrĩra thukuru wake gĩkĩro-inĩ kĩa Afrika na iria igakorwo igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Thank you. Braden Moremi, thank you very much. Na thutha wa ngumuthurano iria irarĩ nditũ, arutwo 10 kuma thukuru-inĩ wa Good Shepherd Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga maregatĩra tigiti wa gũkarũgamĩrĩra bũrũri. Twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kunyita kana welcome ciana citũ irathiĩte competition Central Province Kenya National Chess Competition irarĩ thukuru ya National School ĩretagwo Mang'u High School, na ciana icio nĩ irekire wega mũno tondũ out of 46 ciana 11 kana 11 na mĩinũkia certificates marĩa ahotani a Kenya yothe arĩa megũthiĩ kũ represent Kenya thĩinĩ wa Africa Championship Chess Championship ĩrĩa yathiĩ bũrũri wa Uganda kũrĩa Kampala. Nĩ mũthako ũiyũkĩtio nĩ arutwo a ikĩro itiganĩte kuma grade 2 nginyagia secondary-inĩ. Ataaramu a mũthako maugĩte atĩ nĩ mũthako ũrakorwo ũkĩhingũra meciria ma arutwo na njĩra nene, kuona atĩ nĩ ũnyitaga itemi nene harĩ gũcaria anja kũrĩ arutwo. Chess nĩ activity ĩtũmaga ciana igĩe na confidence in themselves na kũbirwo gũtirĩ ũndũ ũrĩa matoĩ ũgũka mangĩremwo nĩ gwĩka, na kwoguo mine kana wakwa no gũcokeria Ngai ngatho tondũ maũndũ mothe above all what we do nĩ Ngai ũtũbotithagia. Tondũ ciana ciambĩrĩria mũthako nĩ tuonete ma-improvete mũno kana mageka wega mũno ta mathabu na sciences na critical thinking gwĩciria na ihenya mũno ukona nginya performance ya national examinations nĩ iroka wega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa thuku. Ahotani a mahenya ma gũtua ng'ongo ma Nairobi Stanchart mwaka mũhĩtũku nĩ matugirwo na mbeca nĩ bengi ya Standard Chartered kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ahotani a ihenya ya kilomita 42 mwena wa arũme na airĩtu o mũndũ atugwo na ciringi milioni 2. Gũkũ ahotani a ihenya ya kilomita 21 magĩtugwo na ciringi 300,000. President wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ Jackson Tuwei nĩ orĩtie ahotani gwetha mathomo ma kũigithia mbeca ici na njĩra yagĩrĩire na gwĩthema wĩtangi. We talk about not just running, but there are so many other things that you learn as you progress in the running. One is education. Now we are talking about financial literacy. We are talking about investments and so forth and so on. There are so many other issues. And those of you who have got families, please take care of your families. It is important because you cannot survive alone. I feel good because at least I've gained something. I've known how to invest. At least we will not spend everything, but at least we will have to invest for tomorrow and forever. Last year, we raised 76 million shillings from the marathon, and we're going to use these proceeds to help the youth and persons with disabilities to learn, earn, and grow.
We have various programs under our wing, programs such as Light for the World, SOMO, as well as Site Savers. Nigatha muna makiria mwiroreri wa Inoro TV hau no toko tugikira gaturumo mohoro maitu ma themwe mangina njira ndaya ni wona ci handu wega thaa 3 na ririkane thiini wa mohoro ma thaa 3 ni tukoragwo na gicunji kia ndagitari tukorania ciuria 2 kana 3 cigio igima witu wa mwiri umuthi turari uhoro wigie mirimu ya nda turonda twanda mirimu ire igumire a Kenya aigi agikorwo ina kiuria giothe kigimaini no horo wa nda no wega utwandikire kutukirana nda citu ciothe ciokinyaniria amutu gukorwo na ndagitari Chris Wambui ni rito riakwa ni wakaruro wa nyutu na kimutithiriria na njira ya ciiko ni Stanley Kenyanjui thiena mbere na kwirorera Inoro TV. Goko St. Peter and Ann Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhio tungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio rabu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center twihoreri oratubatara makiria. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda uyu ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 950 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Makoyo Manaja, Ebu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Hito gukorwo wonaga uri undu muritu muno kwigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kwigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kwigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambiriria rwendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 Wanuna ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha gakurehera mugiri propa wanake gukwira ti wendo ni wendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4 na nuthu cia tuko tugagutwara nginya Gacobere ka Mwago. Ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na Friday na Friday na shoke tukurehere tige semani netogie kariko wawa ndigwetaga baby yakwa tugere security ya guku
Niki. Chakudona wadu mahurukire guku online. Niĩ ngũtigĩrĩra andũ othe nĩ mamenya ũhoro wa ma o kahora. Andũ arĩa othe makoragwo makwendete mekwambĩrĩria gũkũmena. Ikarangia ciarĩra na kũu. Ũkĩiyũthĩria. Cheka. Ceceni ya Inoro TV. UD, wehe no ndo ajira. Asha. Nitiam. Ye? Were wena mahinda. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ wa bata. Rĩu, hatirĩ na thĩna, ikara thĩ. Nyita ĩno. Ceki icio ingĩ, ngacaina rũciũ. Rĩu njĩra, na watinda ũgĩũka nĩkĩ? Indo ngĩahũra thimũ. Nĩ njũĩ. No nĩ ũndũ ũyũ wĩ mũritũ. Tondũ mbere-inĩ tũtirĩ twawarĩrĩria. No, niĩ ndingĩikara naguo rĩngĩ. Rĩu thĩna nĩ ũrĩkũ cũcũ? Wendarĩria na njĩra njega. We rĩu no ndarĩrie wega Savi? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmenyete ũmwĩgiĩ? Niĩ rĩu ndiũĩ maũndũ maingĩ mamwĩgiĩ. We gĩtigane namo. Akorwo mũndũ ũcio ũreta Laksham Dalmia we nĩ arenda gũkorwo agĩcemania na andũ a bamĩrĩ ĩyo yao. We nĩ warĩcoka. Aca ti ũguo. Ngwenda ũmenye niĩ ndigũkua ngoro. Ũmũthĩ nĩ ndahota kuona gaceneni. Na nĩ ngũmenya thiri nyingĩ mũno. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmenyete? Rĩu niĩ nĩ ndamenya atĩ rĩu rita rĩa mũico Laksham onekire me hamwe na mwanake wetagwo Dhruv. Na ningĩ hena ũndũ ũngĩ ũmwe. Ũtukũ ũrĩa papa wa Mr. Dalmia atwĩkire atĩ nĩ ahurũka bamĩrĩ ya Dhruv. Hĩndĩ ĩyo menye na ũrĩa mahamire na magĩtuĩka nĩ mauma Eugene nginya tene. Atĩ makĩhama? Maũndũ macio ndiamenyire. No ta njĩra ũngĩamenyire atĩa? Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ndĩrageria kuuga. Rĩu ndĩrauga atĩ ingĩahotire kũmenya atĩa na nginya nĩ maũndũ matanjegiĩ. No we nĩwahota kũmenya nĩ haritũ. We ta njĩra ũndũ ũmwe. Rĩu athoni aku nĩ maramenya maũndũ maya. Atĩ rĩu we nĩ ũretha Laksham. Aca matiũĩ. Ngwenda ũmenye gũtirĩ ũndũ maramenya. Ona ndirenda mamenye maũndũ maya. Savi, na nĩkĩ kĩratũma wĩnogio kĩmwetha? Nĩ ũndũ wa Laksham. Atĩ Laksham? Nĩkĩ? Ũmenye athoni akwa marenda mamwĩkĩre igongona rĩa mũico hĩndĩ ya mahoya. Rĩa mũico? Rĩu mekĩre mũndũ wĩ muoyo. Nĩkĩ ũrauga? Rĩu we na githĩ tiwe wanjĩra atĩ bratha ya mũthuri waku nĩ ũrĩte. Rĩu hihi nĩ hakinyĩte handũ we ta njĩra bamĩrĩ yanyu yo hihi rĩu nĩ ĩkwĩte ngoro na makona atĩ ndagacoka. Ũmenye rĩu harĩ na itũmi ingĩ Shivam. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ona ihinda ndĩkwĩra maũndũ mothe. Thaa ici reke nyambe thiĩ. No nginya nyone Laksham. Savi,
Ndĩ haha. Ukauga Niĩ ndirauga. Maũndũ maya ũrameka wĩ wika. Wewe ũgaikara ũkĩmenyithagia. Na ningĩ ũngĩenda ũteithio wakwa no ũnjĩre. niĩ no ngũmenyaga mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia maũndũ-inĩ maya arĩ na ngoro theru. Ti ũngĩ nowe. Wona ndamenya ũndũ nĩngũkũmenyithia. Thengiũ. Mami aranjĩkĩra igongona rĩa mũico nĩkĩ na ndĩ muoyo? Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Na niguo tukana kiume na ngumo ya kweananga tu riu twina buroti Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahil, Eastern Bypass na Mwiki. Wira witu munene tuigire ni gukuruta kombori-ini twina buroti cia kuma 200,000, 345 nginya milioni 1 na guthie guciona ni free transport. Buroti citu ciothe ci handu ngigura no roke gwaka na ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha. Mr. Jengari, buroti ici ri ciena title. O buroti na title. O buroti na title. We ndukiogore. Hore thimo 0798 555 444. Yambagĩrĩria na ũbacĩrĩri mũnene mũtu ũgakandwo na moko wega nginya ũkaiguana ũrĩa gũbatiĩ. Tomato sauce ĩkongererwo, cheese nayo ĩkaringũrwo wega, ĩgekĩrwo mũcamo wĩkũranĩire wa chicken crispy, ĩkororwa ĩkauma ĩrĩ kĩndũ kĩega na gĩkinyanĩru. Icio to irio tu, nĩ mũrĩo mũtheri na ithondeketwo na wendo. Jaji Melo Pizza and Chicken ĩthondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩtia yaku ũmũthĩ nduka-inĩ cia mwena wa Thĩka na Keno kũgerera Bolt Food app ukenerere 40% rĩrĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa gwĩtia Jaji Melo Pizza. Jaji Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Na ndini nĩ ũndũ ũrĩkũ ekĩte? We rĩu ndũramenya. Ndĩrauga rĩu Nandini mbeca ici ekũiyĩte nĩgetha ateithie Njai. Pagaga ũmwe ona kwa nĩ mũrĩa nĩ ndutu tũmũrute. Soso mami ti mũndũ wothe wathĩrĩirwo no nginya akahika. I don't care. Ona kwa mwili wake wathire nginya iria-inĩ Mwambatha. No mwaka tuone mwili wa Mathenge. Tutinarĩrĩria ũhoro wa ira. Ira kwa hena kĩ? Kaisona muhana atia. Uria kuroneka kuma riria twathire nyumba eno ndari ya mihata.
nĩ maũndũ marĩkũ? Haya, tumeriki ĩno rĩu nĩ ĩrĩa tũhũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũgemia indo. Na nĩkĩ ĩreka haha? Ũyũ mũirĩtu thikũ icio inya ndiũ nĩ atĩ ekĩte. No nginya akoretwo na wĩra mũingĩ, wĩra wa wabici na wa gũkũ mũciĩ. Mũndũ kũnyitithania wothe githĩ ti haritũ, na ũmenye wĩra wa mũciĩ nĩ mũritũ mũno gũkĩra wa wabici. Bridges, we rĩu ũrarĩrĩria mawĩra ma nyũmba, ta njĩra gĩkĩ nĩkĩ? We rĩu nengera wa nyina, niĩ nĩ ngũgũteithĩrĩria. Rĩu maya nĩ ma bata mũno. Hihi mandĩkĩtwo atĩa? Oi Ngai! Kareke wa nyina. Bridges, maya. Kareke. Newton. Mama, mami, tata, ananya, kaĩ mwenako? Rĩu Savi nĩoka gũkũ. Na speed ya igũrũ mama. Bitori wakwa. Mama nĩ ũramenya ũrĩa ngũmicete. Nĩ rĩu ngũragia ndĩkinya rĩ. No tũrathiĩte thikũ inya tu. Mama nĩ ũĩ thikũ inya cikoragwo na mathaa maigana, ndagĩka na sekondi cigana. Tareke hanini kuonie. Reke hanini, ndũgatinde ũgĩtara, niĩ nĩ ndĩramenya. We ta njĩra thabarĩ yanyu ĩrahanaga atĩa? Thabarĩ ĩrarĩ njega, no rĩu we woka gũkũ ona ũtaugĩte. Mami we, nĩkĩ kĩũru? Mũndũ nĩ akoragwo na mathaa ma gũcera kwao mama. Ona gwĩciragia mami agũkena mũno nĩ kũnyona na ndugĩre gacai gatangauthi. We rĩu tigana nake, kuma rũcinĩ atinda agĩthambia nyũmba. We nĩ mũnogu, ta njĩra. Rĩu we, hena handũ ũgũthiĩte? Ĩ mama, niĩ hena mũndũ ngũthiĩte gwetha borithi. Atĩ borithi? Ũũ ũcio, orire rĩ? Rĩu mĩaka mĩhĩtũku, mũrũ wa nyina na Mr. Dalmia, Raksham nĩ orire. Atĩ? Rĩu Nitiam nĩ arĩ mũrũ wa nyina? Ĩ mami, mũrũ wa nyina mũkũrũ. Na rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ, o tiga andũ a bamĩrĩ ĩyo ya Dalmia. Ĩno rĩu nĩ thiri nene. Ũmenya thoni yakwa, hĩndĩ ya mahoya mageka, igongona rĩa mũico rĩa Raksham. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ? Ngũrika yogũrũkĩte, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhorera chief. Ningĩhorera atĩa? Rĩu bamĩrĩ yakwa, andũ akwa, arĩa ndũire, nyendete tũcemanie. Rĩu mareka igongona rĩakwa rĩa mũico. Mami aranjĩkĩra igongona Krishna. Niĩ ndaugaga mami nĩ akoragwo akĩnjaga na no ende kũnyona. Athiaga hekaro-inĩ na agakorwo agĩka igongona kuo, no rĩu aroneka ometie ngoro ta ihiga nĩgetha akenie Bitu. We arenda ariganĩrwo nĩ ngatu. Ũrĩtinda ũgĩtondoira haha na ndũĩ ma tũgũkorwo we thaa ici ndarĩ na wĩki. Ndarĩ wĩki? Araga gũkorwo na wĩki nĩkĩ? Nyina wa mũndũ no ekinye handũ ekĩre mwana wake igongona rĩa mũico atekũmenya kana e muoyo kana nĩ mũkuũ. Nĩ kuonania ndaramaka kana ndĩ muoyo kana ndĩ mũkuũ. Mbere yao metĩkĩtie ndĩ mũkuũ, niĩ ndirĩ muoyo. We ta thikĩrĩria. Rĩu nĩ mbere yao nĩ ndĩkĩtie gũkua. Maũndũ macio ũrageria kuga gũtirĩ nyina mũndũ ũngĩka. Chief, nĩ ũrathikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga? Wehorera. Rĩu Krishna, nĩ ndamenya ũndũ ũrĩa ngwĩka. Nĩ ngũthiĩ gwetha thurubu
na ndigĩrĩre atĩ nĩoka o kũrĩa rĩkorwo no nginya oke nĩguo nyonie bamĩrĩ itũ atĩ niĩ hatirĩ mahĩtia na mamwendekĩte. Kuma hau nĩtũkona mami akauga atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa akahota kũmenya atĩ rĩu mahĩtia marĩa arabanga gwĩka agĩciria nĩndĩkĩtie gũkua rĩu nĩ manene mũno. Ikinya rĩu rĩake no nginya ndigĩrĩre atĩ nĩerira. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Tawecire wena nyumba yaku muwodina waku kundu tarariha rent kiroto kia muthemba ucio kiambagia na kugira na handu ngitahaku na nikio ithuĩ Dreamland Matchers Limited tukite gutithiria ukinyeria kiroto giaku twina project njeru ireretwo Kikuyu Nashu Mikuini phase 3 iri mwena wa Nashu ndagikanya tu kuma Nashu railway substation twina broad ya 50 by 100 turakwenia thogora ciki 800 mbeca baribari kana mieri 12 tugakuhe nigetha hote kurikia kuriha migunda itu yothe ina ready title deed na kwina maundu mamwe ungibatarania tore na peno kana tucerwa thina office citu Kikuyu Town Eureka Towers second floor murago namba BC04 Dreamland Matchers Limited, dream it, own it. Kumagaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana leleleke yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana title na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Eurani tiwe woete besha. Besha ishi shuma handu gakona-inĩ hakuhĩ na safe. Ngai nĩ mwega. Handũ korwo ti bill menarani. Nĩnjũĩ mami nĩangĩanjĩka kĩũndũ kĩũru. Nĩerani ndikũreka mũbango waku ũgacĩre na njĩra hũthũ. Ndĩna maingĩ ndĩrenda kwĩrĩhĩria harĩ we.
ndingĩũmĩrĩria gũthiĩ na mbere kuona mami arĩ na ruo nĩ ũndũ wa mũriũ wake. Ũmenye ũrĩa aroneka rĩu ngoro yake nĩ inamĩte mũno, ndangĩhota gũtarĩria ruo rwake. Hĩndĩ ya mahoya manene nĩageka igongona rĩa mũico rĩa mũriũ, na ndigwĩtĩkĩra gũthiĩ ũguo. Ũmenye ona gwathiĩ atĩa niĩ no nginya nyone Raksham na ngorwo ngĩmũtwara mũciĩ. Rĩu ruo rwa kũũrwo nĩ mwana nĩ rũnene mũno. Niĩ rĩu njũĩ Vendika, we nĩ amakagio nĩ gĩkeno kĩa andũ arĩa angĩ, na ũngĩmũrora hĩndĩ ciothe akoragwo mũkenu, ona ndũngĩmenya atĩ arĩ na ũndũ wa ruo ũramũthumbũra ũguo. Ekuaga ũguo nĩ tondũ ndendaga mũndũ o wothe arie maũndũ mau. Ndũramenya andũ nĩ methagĩrĩra maũndũ. No Savi, maũndũ maya nĩ ũmoĩ, na ũragĩka mũgarũ na bamĩrĩ yanyu nĩkĩ? Rĩu kweri nĩ ikinya rĩega? No mami, ta wecirie ũrĩa mami angĩkena Raksham angĩcoka mũciĩ one mũriũ ũrĩa wũrĩte, na ũmenye mwĩhoko wa gũkorwo akĩmuona rĩngĩ. Nguona rĩu nĩ ũhanĩte tokinyĩte mũthia. No Savi, Nitiam nĩ akwĩrĩte atĩ maũndũ macio wagĩrĩirwo nĩ gũtigana namo. Ũratindanĩra na maũndũ ma tene nĩkĩ? Ũbatiĩ kũmenya igongona rĩu marenda gwĩka rĩa mũico rĩkũmateithia kũriganĩrwo nĩ macio, na ũmenye rĩu Vendika nĩetĩkĩrĩte ũndũ ũcio. We, nĩkĩ kĩratũma wĩtue njũhĩga? Nĩ ũramenya maũndũ macio no matũme athoni aku matige gũkwĩhoka na matige gũkwenda Savi. Kareke mami, rĩu we hihi no korwo we no ndũngĩ ũrakũgia? Aca Savi, hatirĩ ũndũ ta ũcio. Bitori, we no ũthiĩ ũrore orphanage ya ciana, tondũ ciana iria ciũrĩte maita maingĩ taũni ĩno kũu nĩkuo itwaragwo, na aciari arĩa maracietha kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũu ũmenye nĩ macionaga. Savi, nyita nĩ cai. Rĩu nĩ hega, ona ngwĩciragia ũhoro wa cai. Ithe wa Ananya, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũraria wa orphanage? Ũhoro wa orphanage nĩ ũramenya Ratna, rĩu hĩndĩ ya kĩririkano gĩa gĩkuũ kĩa mũrũ wa maitũ nĩ twacereire andũ arĩa akũrũ, koguo tũgwĩciragia gwĩka kaũndũ hĩndĩ ĩno ya mahoya, ona no tũthiĩ tuone ciana iria ikoragwo orphanage. Ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ twathiĩte kũu tũrĩ ithuothe, no ningĩ rĩu ndagĩka ya mũico mũrĩ inyuerĩ mũgĩtũteithia. Rĩu airĩtu akwa marĩ erĩ, rĩu maũndũ mao nĩ macenjetie. Rĩu nĩ wega tondũ nĩ mwatũheire ũikaro na tũkĩambia gũkorwo tũrĩ akenu. Rĩu korwo inyuĩ mũtiakorirwo mũgĩtũteithia, ithuĩ tũngĩikarire atĩa? Nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩthũka gatagatĩ-inĩ ka andũ a bamĩrĩ. Ndiramenya ingiuga atĩa. Nĩkĩ Savi? Thiĩ amba ũcoke kwanyu. Nĩ njũĩ Vendika nĩ arakũmakĩra, mathaa nĩ mathiĩte mũno. Thiĩ. Mami, reke nyambe nyue gacai ga tata. Yoguo, niĩ nĩ ngũthiĩ. Aya, thiĩ. We rĩu thiĩ thayũ. Newton, rĩu ta njĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrahitha? Nĩkĩ gĩgũtũmaga rĩu wende Savi ume gũkũ na ihenya? We ndikũmenyerete ũguo. Bridget niĩ
ngũrigagwo ngwĩka atĩa tondũ ndikwendaga Savi amenye ũrĩa maũndũ mahana. Nĩkĩ gĩkĩ? Atĩ? Rĩu, karĩ kĩ gĩkĩ ũnyitĩte? Ĩno nĩ notithia igoti Ratna. Mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ rĩu arauga atĩ nyũmba ĩno nĩ yake. No nĩkĩ kĩngĩtũma twĩke ũguo? Rĩu nyũmba ĩno noyo tũkoragwo nayo. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya mathĩna maitũ. Rĩu mangĩtuĩka nĩ moya nyũmba ĩno-rĩ, tũngĩcoka tũrore nakũ? Rutan, maũndũ nĩ mathũka. Ratna ũrĩa ndĩrona, twahota gũkorwo tũkĩũrwo nĩ nyũmba. Tashue, rĩu nĩ ũrathoma? Hatirĩ thĩna, nĩngũka thutha-inĩ. Aca, hatirĩ thĩna, we ũka. Niĩ rĩu, ona ndĩ mũnogu nĩ gũthoma chemistry. Ndĩmĩthũire mũno. Ta njĩra, we hena kĩndũ ũrenda? Tashue, na ndũrĩ na smartphone. Niĩ, rĩu hena maũndũ ma orphanage ndĩrenda kũmenya. Kũrĩa ĩkoragwo na menya andũ maingĩraga thaa cigana. No wega, hatirĩ thĩna. Ke thimũ. Thengio niĩ. No njikare haha? Ĩĩ. We hena kĩndũ ũrarora? Karĩ kĩ Savi? Savi, tũgũkorwo nĩ ũrariganĩrwo atĩ niĩ ndĩ njorua kũgeria maũndũ mena ũgwati. We no ũririkane? Hena hĩndĩ niĩ ndendaga kuma UJ nĩ ũndũ wa Tushar. Itekwĩra mũndũ o wothe. Aca Tashu, nĩ kuuga marũa macio. Aca Savi, niĩ ũndũ ũcio niĩ ndiakwĩrĩte. Togũkorwo nĩwe weciragĩria. Thamiri ciaku igĩkwĩra he ũndũ ũrathiĩ na mbere, na kwoguo wokire nginya thitĩnji ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aca Tashu, ririkana nĩ watigĩte marũa bagi-inĩ yakwa. Ndahotire kũmenya na njĩra ĩyo atĩ wathiaga stage. Nĩkĩo ndahotire gũkũgiria. Marũa marĩkũ? Rĩu ũmenye gũtirĩ marũa ndandĩkĩte. Nĩkĩ Tashu, marũa marĩa maugaga Woi Ngai, nĩ kuuga marũa macio nĩ Dimpi wandĩkĩte. Savi. Njĩra Tashu. Rĩu kaĩ kwĩna ũndũ? Aca, gũtirĩ na ũndũ no. Rĩu niĩ nĩ ũndũ ndaririkana. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũndeithia. Saviki Savahira Saviki Savahira Orege goko nĩ mawega na nokuo tũkwendagiria broti iria ciĩ Nairobi. Haha nginyĩte nĩ Kamuru na tũrakwenderia na 1.1 million cash. Ĩno nĩ Winners Gardens phase 4 na no ndagĩka ithano tu kuma Kagundo Road. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, macukuru na neighbors. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Rĩu twĩna broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000. Mĩgũnda itũ yothe no ũgũre na ũroke gwaka. Na Mr. Jengari, mĩgũnda ĩno rĩ ĩna title? O proti. Na title? O proti. Na title? Eni. Hũre thimũ 0798 555 444. Mũrĩmi
njorua nĩoĩ atĩ thiri ya gũkorwo na mahiũ mena hinya nĩ kwaga kũbahatisha, nĩ kũgitĩra mahiũ na ndawa ĩkĩrĩtwo kĩrore. Endocure ĩninaga njoka mĩthemba yothe na ĩkagirĩrĩria matumbĩ macio gũtũrĩka na gũtiga mahiũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngothi nyoroku. Ĩtia Endocure Agrovet-inĩ o hakuhĩ nawe. Endocure ĩninaga njoka ciothe kaimana na gũcokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ maku. Endocure, ndawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma Highchem Group. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kwegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *277#. Tuongere security ya gũkũ. Please. Niki. Ndona andũ mahurũkire gũkũ online. Niĩ ngũtigĩrĩra andũ othe nĩ mamenya ũhoro wa ma o kahora. Andũ arĩa othe makoragwo makwendete mekwambĩrĩria gũkũmena. Ikaba ngĩciarĩra na kũu. Ũkĩiyũthĩrio. Shesheni ya Inoro TV. Ngatho mũrori wa Inoro TV ndihoke ati ni watindia wega. Nyambe ngeithie andu a kuria Njoro gicigo kia ubunge kia Njoro ume haria handu hegwitwo Mathangauta uthie township ya kuria Njoro ucoke uthie nginya kuria Mount Narok uthie kuria Defu ucoke uiguruke nginya kuria Meta uthie Kianjoya na Mutaita wambata mwena wa rugongo mwisho wa Rami na Tibithi. How are you? Mwatinda atia? Niĩ nani nĩ ndoka nĩgetha tũrike thĩinĩ wa tabara ya menya kĩhoto gĩaku tũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto rĩtwa rĩakwa nĩ CPM Kĩhara wa Mwangi na muthenya wa umuthi tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Kariĩ ĩna Chuad nayo ĩgĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ tũnyitĩtwo ũgeni na ikari othe a itũra rĩrĩ rĩa Kariĩ matongoretio nĩ Bishop Esther Chege oro ũndũ ũmwe na mũthuri wake Chege wa Mũngai nĩo matũhete gĩikaro gĩkĩ ũrona tũrĩ na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgĩmainie na community land kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, Nyandarua ona kũrĩa gwitũ Naikuru oro ũndũ ũmwe na kaunti ĩtagwo Kajiado ona wathiĩ kũrĩa Malindi na kũndũ gũgwĩtwo Taita Taveta. Icio nicio kaunti iria cihutĩtio mũno nĩ ũhoro wa mĩgũnda ĩno ya community land. Ĩngĩ nĩ yoeirwo nĩ andũ na makĩmĩtua yao. Community land ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo nũ. Na ndĩreka kũmũria haha mĩgũnda ĩno ĩkoragwo yandĩkithĩtio. Ũngĩthiĩ gwĩka search mũgũnda wa community land umaga rĩtwa rĩao. Ĩroragwo na njĩra ĩrĩkũ kana ĩramatagwo atĩa. Gũtũteithĩrĩria kũrunga ndereti ĩno thĩinĩ wa studio twĩna wakiri DK Gĩthĩnji oro ũndũ ũmwe na wakiri Purity Mũrĩithi arĩa megũtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩrunga ndereti ĩno na twacio tu tũrĩ na aikari matũgeneire gũkũ a mwena ũyũ wa Kariĩ na Chuad. Mũrĩega, karibuni sana kwanyu.
Umothe ni ndiramukaribisha kwanyu rigetha turunge ndereti ino twi hamwe na mugeni ucio ngitukire nake niwe mwiroreri wa Inoro TV ungikorwo uri na kiuria kigimenye na community land and especially andu akuria Nyandaro ni ndiramenya ciuria mwe na cio nyingi na kundu ndirari kuria Malindi ona omena ciuria nyingi muno mututumire ciuria icio kwitukira 22488 oro ndomwe na kuria Facebook Harawa Mwangi menya kihoto giaku kana Inoro TV twambiririe nawe wakiri DK ni uwe ni ngugiite muno na ciuria ici cia migunda ya community land migunda ino iramatagwo ni watho uriku na yandikithagio atia? Thank you. Harawa Mwangi andu ana cio ni ndamugeithia. Mugunda wa community land ni andu aria makoragwo menyiteire migunda ta ikundi nyingi ngirora ta andu aria metagwo kabi aya muriganitie na andra metagwo Shumari makoragwo na kuria andu acio matiri uhoro wa urimi kurithia marithagia uguo mundu ucio ndari na fata wa kuga ati agairwo mugunda uria arithagia ng'ombe yake mati uhoro wa zero grazing uria turithagia to matirithagia cia iria uguo andu acio matihotaga kwigira mugunda mundu ona ithui Gikuyu-ini tene hindi ria twaturaga icagi-ini twaikara icagi-ini tugacoka gukorwo kuri kuria twathiaga kurima na he kiugo githu kiugaga atiriri the land belongs to all of us, the produce thereof to each of us. Twathie twarima mundu kiria ari marehe gwake arehera mutumia na ciana ciake kiu nikio yake na giwe gikundi giake twitagwo private land na private land iyo niyo heagwo na ukaheo kindu gitagwo free hold title. Mugunda ucio ugakorwo na mugunda wothe wa community ukoragwo unyitirwo ni na community ni ikoragwo na kindu gitagwo committee. Haya rugamira hau niho ndira turehere wakiri purity riu nigetha atwire mugunda uyu wa community ni wakiuma gwi settlement iria ciari kuo na ni tuiguaga tari ugithikiriria guku ni ukuigua andu magikwira mugunda ucio ri waheanirwo guri community yo ni mutongoria muna kana warutirwo hindio maheirwo rutha rwa kugaya ni mutongoria muna wauma moko-ini ma thirikari ukaga kuramatwo no thiini wa community wakiri purity. Nä thengiå må Bwana Kihara nä ndå akire kiu noreke ngeithia andå akuria gwitå mwena wa Naikuru kå nä kå njiarä irwo mwena wa Raneti mwena kwa Taboga ana kuo no tå rä å ka nä guo tå rehenderete nä ya Inoro no wä ra ndutagä ra gå kå Nairobi. Nä wanjå kiuria kiega na nä ngwenda gå gä cokia å thä-inä wa watho å yå wa Community Land Act rä ugä te the holder of community land nä county government. Twe hamwe ni county government na county government niyo hold community land in trust on behalf yake ya community. Ntondo riri kwina ithimo iria ciandikitwo thiini wa watho ucio uria community makohota kwenyitira mugunda ucio niguo utuike wao na ni waigua hau wakiri DK akiuga atiriri wakora ikundi cia andu maikarite hamu anene ringi ni kabira imwe kana ni andu a family ni clan imwe muhiriga umwe no matiri na taito na haria maikaraga matina na taito ya mugunda ucio koguo watho ugite number 1 every community land ona uria na taito wothe uholdagwo na trust ni county government niguo rugatho na ugathi ukamutwara ngathi ingi akuga atiriri mukuiyukia inywa mugunda uyu niguo mugena taito ta community na watho no igite ithimo cigana ona ikauga atiriri thiini wa watho ucio wa Community Land Act. First of all no muhaka muthie mweke reservation ta community mucaririe ritwa aiko ritwa ryanyu haha ni nachu community kana ndo ritwa mugehe mwambe muthimo mu reserve ritwa ryanyu mugicoka gufuata mitaratara ya kuyukia mugunda ucio na mitaratara no ya kuyukia mugunda ucio ikoragwo atiriri no muhaka gukona mundu wetagwo adjudication officer ndio tukumutata na Gikuyu no ucio ni mundu uria uthia kukorora boundaries kana kamenya ha muikarite kiwanja giki giothe ri ni mugunda wa andu ba maeta nachu na ntori savite ritwa na nä må haka rä u map ä rutwo nayo map nä guo må gonda å tuä ke registered nä gå tagwo na map netagwo cadastral map å gakorwo identified atä kä u nä gä thimo kä a mbere cadastral map ä thondekwo ya kuonania haha rä haha nä andå metagwo nachu community whatever magwä ta settlers nä menda wikara hau thutha hau kwagä na cadastral map ä yo rä no må haka gå korwo na a register ä rä a igä two na registrar wakonania who are the members of this community othe makorwo meyandikithitie na andu acio ni moikaine na ino register yekwo ina andu acio othe mandikitwo ri niho mahotaga guthiru ku register ritwa ryanyu
na kurigana register ya andu acio na andu acio wakiri piri to uga taito no yetu atia ka no map yetagwo cadastral map riu ni wero ya mugundo uyu wothe uguo hana rira tuikirie tugicokereria ri hena munyama njiguaga agitwo guo hena kiundu kingi kiratuhingica hau na migunda ino ya community ninguka kumuria kiuria kiu nemwega mututaririe uria nakio githiaga tutanakinya nginya andu aya mari register ino nimekuona migunda yao tugathie kuraya mwiroreri wa Inoro TV turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Halo, my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora otwaro broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiuge atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. I don't care. Onokoro mwiri wake wathire ginya iria-ini Mwambatha. No muhaka tuone mwiri wa Mathenge. Tutinarĩrĩria ũhoro wa ira. Ira kwa hena kĩ? Nyambagĩrĩria na ũbacĩrĩri mũnene mũtu ũgakandwo na moko wega nginya ũkaiguana ũrĩa gũbatie. Tomato sauce ĩkongererwo, cheese nayo ĩkaringũrwo wega, ĩgekĩrwo mũcamo wĩkũranĩire wa chicken crispy, ĩkororwa ĩkauma ĩrĩ kĩndũ kĩega na gĩkinyanĩru. Icio to irio tu, nĩ mũrĩo mũtheri na ithondeketwo na wendo. Jaji Melo Pizza and Chicken ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩtia yaku ũmũthĩ nduka-inĩ cia mwena wa Thĩka na Keno kũgerera Bolt Food app ukenerere 40% rita rĩaku rĩa mbere rĩa gwĩtia Jaji Melo Pizza. Jaji Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Nadini nĩ ũndũ ũrĩkũ ekĩte? Weru nduramenya. Ndirauga rĩu Nandini mbeca ici ekũiyĩte nĩgetha ateithie Njai. Wagaga ũmwe ona kwa nĩ mũrĩa nĩ ndutu tũmũrute. Soso mami ti mũndũ wothe wathĩrĩirwo no nginya akahika. Gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku nene
ndereba ya mũgithi mwana ngakigongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha ngakũrehera mũgithi proper onake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday no coke tũkũrehere tigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. Sasa hii jamii imekukataa. Na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Chong'wa alikuambia atirigiji atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Gachagua kwaura President Guo King'ang'a-inĩ akiuga marũrũ ma kĩrĩma ndangĩmetigithia. Musitishwe na mtu yeyote ati atawafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine, ni Mungu Mwenyezi aliye juu, na wapigaji kura hawa ndio wataamua hatma ya kiongozi yeyote. So don't be blackmailed na musiabudu binadamu. President kuga ndarabatara rutha rwa mundu kuhungura kĩrĩma-inĩ. Ruto anaenda kuwaonga mama president. Anaambia ameleta kisirisiri kila mtu apatiwe president wa hapa $1 million. $1 million. Marais wakaangalia bure huyu. Analeta kuonga mama president. Hai? Kalonzo kubura thiri ya kampeni ya mũtigaire Raila akihuranira gĩtura kĩa AUC. Jana ni kama walikuwa wamepicha mafuta. Na hiyo sio tabia mzuri. Kama mafuta iko tuusiwa tu. Afadhali hata wapandise bei lakini tupate mafuta. Igua thama no cokie tumaguta tou nigetha andu aya mathia na ngari ri makahota guka magatuhe kindu kinini. Na wagi wa maguta kugumira matura na huthiria muno gukaya. Negatho mwirori wa Inoro TV ni twacokeria thiini wa ikereka ria keria tabara ya munya kihoto gia ku muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa migunda ya community na ni ngwenda mwirori wa Inoro TV utagukwo wega haria turugamite thaa ici kana haria tuikarite haria studio itu iri muthenya wa umuthi ni Kariye thiini wa Natuward na especially Kariye ci hutanetie na mugunda wiho urare na haro nene muno witagwo Kikonyokie Trustland na ucio ni wa Kajiado County na ni mugunda wa community ukoretwo na maundu maingi muno na maria marehete thina uri uratuma tukorwo tukiaririria maria turaririria muthenya wa umuthi wa community land wa Kirindi Kenya thiini wa community land icire taru Kikonyokie yo ungigwa haro iria nene irari kuo ri irari kuo ni undu wa andu metagwo committee ya trustee aya yandikithagio ni ya watho ni warehire ati mathurane na kindu gitagwo public participation meke elections cia ni amekurugamirira mugunda uyu ginya hindi ya gugatuika individual members aya twerwo ni purity o mundu ni ona taito yake ya mugunda ithurano icio cibatie gwikwo na njira iriku na nigetha gutuike officials aria mathurwa ni megutuika recognized ni thirikari tondu acio nio maholdete mugunda wa andu aya mabatie gukorwo mageka na njira iriku na hangigia hena ungumania hau gatagati watho ugitirite members na njira iriku. Thank you Kihara. Reke nyambe njire eroreri atiri thiini wa Kenya migunda iria itaito Kenya ikoragwo 583,000 hectares no gicunje kia 21% migunda registered. Uguo migunda wingi yothe ndiwe kaini uri etari tondu ona ndikiriritwe ni ria thirikari ndiritwe ni iyo niyo community land
na nĩ tondũ kũu gũtirĩ gwa kinya mĩgũnda ĩyo ĩtagwo community land tarondera na cira ũngĩ mũnene mũno wa eka 4,500 na gũkũ mũingĩ kũnda gwĩtagwo ukasi no muikare ta community umenye na haha nĩ ndĩrona harĩa athuri marĩ tũmĩaka tũigana ona rĩ no ũkorwo wĩ hĩndĩ warĩ na ĩka 10 ũkĩgĩa ihe 10 o kĩhĩ kĩgĩa ihe 5 na irĩtu erĩ amwe makĩhika magĩcoka magĩcoka arĩa angĩ nĩ maũndũ macio mothe ũguo mĩgũnda ĩgathiĩ ĩkĩte atĩa ũguo nĩ hakinyaga handũ mũkona nĩ tũingĩhire mũgũnda ũyũ ndũngĩikara ta kĩ kana kũrĩa mwagĩikaraga icagi-inĩ mũgĩikara icagi-inĩ mwoneru tũtigũtũra icagi-inĩ nĩ tũkwenda mũndũ agĩre kĩ andũ ene itũra rĩu mũgũnda ũcio ũmenye mũgũnda ũcio ndũrĩ taito mũgũnda ũcio nĩ community land njuge atĩrĩrĩ o county rĩ nĩ ikoragwo na community land register o county rĩ nĩ ikoragwo na mũndũ wĩtagwo na wakiri Purity nĩ wĩtagwo adjudication officer rĩu nĩ inyuĩ mũtwaraga mahoya no mũtware mahoya through your local leaders through your MPs and all that mũgĩrĩu mũgũnda ĩno rĩ nĩ tũrenda mũgũnda ũyũ tige gũtuĩka community land o mũndũ eke atĩa o mũndũ egĩre gacigo gake no na mũkĩgĩagĩra gacigo gake rĩ kĩhara wa Mwangi he harĩa akĩte ĩtondũ ithuĩ twĩ Gĩkũyũ Purity he harĩa akĩte na DK he harĩa akĩte no harĩa itarĩ ndaheo kĩ nĩ njũĩ niĩ gĩtoka gĩakwa gĩkoragwo hana rĩu adjudication officer rĩ agoka aka-appoint andũ metagwo adjudication committee adjudication committee na watho wĩtagwo Land Adjudication Act rĩ adjudication committee nĩ wa mbere mũndũ wa thirikari nĩ adjudication officer nĩ athuri gũkũ hihi arĩa mwĩtaga athuri ake a nyumba 10 athuri acio nyumba 10 nĩo matangĩheneka nĩ moyo korwo nĩ bishop rĩ okorwo nĩ Mr. Chege rĩ nĩ tũĩ mũgũnda waku harĩa wĩkĩte atĩa magoka magaikara gũkũ na inyuĩ mũgetwo mĩcamanio mwetwo mĩcamanio rĩ rĩu mũkerwo we kĩharare wĩikaraga ha nawe Purity nĩ mũriganĩtie mwĩna haro na mũhaka mũkũiga hithi tũtirĩ haro kĩhara koragwo na eka 5 na nĩ ngorwo na eka kĩ na hau ukoneka niho wakĩte hangĩgĩa na ngũrani mũkoni mũrahũra na mũhaka ũcio rĩ mũhaka ũcio mũgathiĩ mũgacira mbere ya kamĩtĩ ĩyo na kamĩtĩ ĩyo ĩgatua kĩ cira ĩgatua itua na rĩgatuĩka nĩrĩo itua rĩa adjudication officer ũngĩigua ndũnaiganĩra rĩ wĩna wũigĩrĩrĩki wa kuoya decision ĩyo ya adjudication officer ũmĩtware igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na process ĩtagwo judicial review ũguo nũona hena step ya mbere ya gwĩka atĩa haya mũtanakinya hau rĩ adjudication officer nĩ akoragwo thiĩte kwĩ ngathĩti ĩtagwo Kenya Gazette akauga na mũgũnda wa Nacu kana handũ hanarĩ nĩ ũkwambĩrĩria process yake ya adjudication nĩgetha ũngĩkorwo nĩ waikara gũkũ rĩ na nĩ wathire mũrĩmo rĩ kana ũgĩikara gũkũ kĩona gũkũ gũtirĩ tũgeka handũ hangĩ no nĩ ũrĩ mũgũnda gũkũ rĩ bũrũri wothe ũmenye nĩ kũreka atĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo public participation nĩ ngatho wakiri Purity in case mũgũnda ũyũ harĩ andũ aya committee ĩno ya marũgamĩrĩire mũgũnda ũyũ harĩ ona ũmwe marĩtuĩka nĩ makua mũgũnda nĩ mendia mũgũnda na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na nĩ gũthiĩte ũguo mũno ona mũgũnda ũcio twaheire ũhoro ũguo wa Ikonyokie na gũkũ Nachu no iguaga andũ aya committee ĩno arĩa mabatiĩ kũrũgamĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ harĩ mũgũnda moya mendia tũirwo mĩgũnda ĩno ĩramatagwo nĩ county ũgũthiĩ gũthitanga u ona taito rĩrĩtwo-inĩ rĩa officials aya maraungumania mũgũnda ũgũthiĩ gũthitanga county kana ũgũthiĩ gũthitanga officials aya community members aya marĩ register-inĩ ĩno twĩrire kĩhoto kĩao megũkĩruta kuma kũ nĩ thengi mbona kĩhara tondũ wa kiuria kĩu no nĩ tũkĩambĩrĩria hau gabere nĩ tugire mũgũnda wothe wa community wa mbere wambaga kũholdwo in trust nĩ county government twĩ hamwe hau na rĩu nũrona haha tũrarĩrĩria ndereti maita merĩ ũmenye he community land ĩrĩa ĩtarĩ na mũgũnda registered na kũrĩ na community land ĩrĩa mena mũgũnda wao registered rĩu twĩgũka haha he mũndũ already we registered rĩ nĩ kũmaanisha kwĩna nginya register yake ya community members watho ũyũ wa Community Land Act nĩ ugĩte wega mũno every decision igũrũ concerning mũgũnda wa community no mũhaka decision ĩyo ĩhĩtũkio na 2/3 majority
members ara methini wake wa register koguo ri already ri mungikigwa the management committee ri ni akiedia na wa mbere mwenye gwatho nuigite mukano muno mugunda wa community land twendagio no ngitwe no gwa kwendio no muhaka o mundu wothe withini wa register ahe okay compensation aiko mwendia milioni 50 na doa na chu community land that are registered ni ando 50 oko kila mundu na milioni ke emwe na muhaka mu receive ke besha icio koguo hari atwena already mugunda wena register na hold on ya the management committee decision yo they are registered community land ipasagwo na 2/3 majority aiko muteke hotire go pass a resolution ya kuga ati mugunda ucio wendio ri nona kio ni gitumikia mbere kia igotini ya kuga ati gutire resolution ya passirwo ya kwendia mugunda ucio aikorwo he uhoro wa ungumania waingira ri ebutikona hena horo wa gubani ate hebesha ni mwe agreement ne egesaino mugunda redio bashigana na mutunake mutunakinyirwo tondu kwina register igito ni wa ni registrar na watho oyo wa community land gwenda kwira mirori yakwa akimenya atiriri tondu mundu ria register title etagwo the land registrar na acagurite ni officer wa thirikari na makaikaige muno thiko ici ni maraface andu marekira mawakiri mundu uyu horo wa watho land registrar appointitwo thini wa watho ria witagwo the Land Registration Act wa 2012 thini wa community land watho uyu wakorwa tocoko watho wa community land rugite tirire the land registrar uria koragwo thini wa gituro kiria kia watho uri ungi na hetwo watho wa gucagura a special land registrar in respect only for community land koguo mumenya kuna registrar wa community land o registrar wa community land ri ena register already yake ya andu othe yake aria mena community koguo no muhota gukinyira ona muhota gukinyira ona no muhota ona kuthita ginya land registration wa community land ni mathitagwo aiko mugunda ucio no rendirio na urendirio gutai na process ya kona ndaginya kuna resolution na minutes ya kuona nurekaga ati ni muretekete wendio niguo ni gatho rira tuikirie tugicokereria tugeturore ciuria cianyu na mawakiri munyitire kiuria giki haha tondi guka gugicokera tukuya ciuria ciaria matugeneire muthenya wa umuthi na iria turatumirwo kuria thiini wa nenda cia ukinyaniria agikuyu ri na to wagikuyu tuona ndurire ici nyingi makinengerwo migunda ino ya community ri mostly mugunda ucio koragwo wiritwo ni wa gwikatia taru waikorwo ni ukabi maneagwo mugunda ucio wi munene o ati no mahote kurithia agikorwo ni gikuyu mugunda wa community matineagwo magaikare ku maneagwo marimage kuguo mugunda ucio wina ithimi iria mututaragiria mugatwira githimi kia mugunda uyu ni ikemwe kana ni ikaigire mugunda uria agriculture guthiaga atia gugatuika ukigayo riu gutwarwo kuri individuals ugukorwo wina gacigo kanini karia registration yako ndingikorwo registered ati mugunda ucio ni agricultural na ringi urutitwo ndaigua thikũ ici kũratemwo nginya 40 by 60 mũndũ no arĩme hau no arĩithie na gũtiacenjirio nĩ watho ũkungagio kana gũthiaga ate gwatuĩka kĩndũ ta kĩu nĩ gĩkuma tũikĩrie tũgĩcokereria tũrore ciũria iria ũgũtũtũmĩra na iria cirĩ arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa studio ndũgathiĩ kũraya. Jumamothi na tariki 11 wena mwaka uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma uhoro wa kugarurwo tuingire muoyo-ini uria Kristo arehete guku thiri ni ukinyite na muthenya waguo ni mukiu. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharia ukagwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni mwagirirwo ni gutia Ngai tondu gindu kia mbere ni amuonete na akang'urika ngoro cianyu na kona uria angihota kumwariria thiini wa maroho manyu. Ni Jumamothi ya tariki 11 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Muthenya wa gatano tariki 10 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Rĩu ranitiwe woete mbeca ici ciuma handu gakona-inĩ hakuhĩ na safe. Ngai nĩ mwega na ndũkorwo TV menarani nĩnjũĩ mami nĩ angĩanjĩka kĩũndũ kĩũru. Niĩ Rani ndikũreka mũbango waku ũgacĩre na njĩra hũthũ. Ndĩna maingĩ ndĩrenda kwĩrĩhĩria harĩ we.
nä ngatho mä rori wa Inoro TV nä twacokere thä inä wa ikereka rä gatatå rä a tabarä ya menya kä hoto gä aku tå renda kå rora ciå ria irä tå mä ra kå hä tå kä ra nenda cia gå kinyanä ria 22488 kana kå rä thä inä wa Facebook menya kä hoto gä aku oro å ndå å mwe na Inoro TV na kå rä a gwa kä hara wa Mwangi na iria cia arä a marä gå kå reka tå tå rie tuoe kä å ria kä haha rä twa rä aku kå rä a umä te å coke å rie kä å ria gä aku. Njä tagwo Waiganjo wa Kinyua kuma itå ra rä a rå thä gä tä kwenda kå ria kä å ria kegemania na community land tondå rä ngä na rä ngä nä å koraga må gå nda å cio a maithe maitå arä a marä kuo ona amwe nä mathengire na so arä a mekua nä rå ciaro rä ngä rwa kerä na rwa gatatå gå gä kinya gå cokerwo maå ndå ma rä å gakoraga arä a mena å menyo makiuga andå angä matirataå kwo marä a so kwina andu maingirite koguo gakora ari ene magirirwo gukorwo me genuine kugaya ri amwe tio meho kihoto gikahotomio ni mbeca tuge andu aria mariri makahotomia kihoto kia aria matari hau hathiaga atia nigetha uyu muhinyiririku aone kihoto giake. Nä ngatho asanti wakiri DK na wakiri Purity rä må cokie kä å ria kä mwe kä mworo må ndå kä u tå cokerie wakiri Purity wakiri DK nayo twä re mä gå nda change of views aä kagwo at what point nä getha gå tuä ke må gå nda å yå nä wacenjio kuma å rä a waneanä two wä wa kå rä ma tondå ngwä hoka må gå nda wothe wa community land å kä neana å koragwo wä na gä tå mi waneanwo nä å ndå wa kä ndå kä na å cenjagä ria nä getha gå tuä ke rä u andå nä mekå hota gwä ka å ndå å ngä ona nä megå ikara thä inä wa må gå nda å cio nayo wakiri Purity nä wo twä rie å horo wa register nä gwatuä ka harä na andå angä maroka matarä a community ä yo no nä matonyo thä inä wa register ungumania ta å yå å kå honio atä a kä watho wakiri DK. Thank you. Eke njuge atiriri maundu mohoro wa migunda ri mothe makontrolwo ni county government. Tugire ni kuri migunda yetagwo public land. Migunda yothe yetagwo public land ni rihagirwo kindu gitagwo land rent. Yes. Na icio irihagwo National Land Commission gathi gwe thirikari nene. Migunda yothe ikinya ni rihagirwo kindu gitagwo land rates na icio irihagwo county government. Now, several things. One, o itura nä rä rä å rä a mä gå nda ähå na nä kå rä watho wä tagwo Land Control Act. Land Control Act na mwene igwe nyamå ciätagwo bodi må kä endete må gå nä må thiaga bodi icio indiraga na mä gå nda ya agricultural land na agricultural land 1 nä må gå nda wa å rä mi andå mararä ma na uguo ri mugundo ucio ndungiaturwo aturwo kinye nginya turungo turetwo 40/80 ugithi gwika tugundo tu twa 40/80 no nginya uthie gwa kanjo kuri mundu wetagwo physical planning officer uthie o apply kindu gata change of user na igoro muno ugikorwo hai ni guku kwa nyuna children ndatari agricultural land ugikorwo ni urenda kuiga kiganda guku ugikorwo ni urenda kuiga moshari guku itondu mugunda kana okire giothe ugiiga no nginya u consider ningi kindu kiretwo public participation tondu rungigiga kiganda ha kiraruta fumes cira minungu miru na he mundu wikarite ha no ngiki riu ugithi gwika land user no nginya wikire kibao ona mundu ageka no nginya wikire kibao kinene ugi ndirenda gwika ona no ndu ucio uku affect andu aria turigene na njira ikite atia nigetha uheo change of user witikire gwatura ki njoke njari undu ungi thiini wa kanju ciothe kanju ya Kiambu ni mari kindu gitagwo spatial plan na spatial plan yo yugaga atiriri haria thogotori ni tauni na kuu ni industrial kana commercial kuu no kuongiaka flat kana wake industry guku na shure ni agricultural okay ni agricultural land so icio cietagwo zoning rules o kundu zone ni kurere kuhuthagirwo uguo ri gutiri hindi ungiuka guku utuike ni watura mugunda ukinye handu ukinye mugunda ucio guku na ni kuorimire utuike gutingirimika ndungirimika hatiri kindu kingiuma hau warima ni gukorwo unite watho na nikyo guthia gucenjio ki gucenjio zoning na wakorwo kwina public participation ya zoning rules nigetha mugira murenda kuhuthira migunda mwena ni ngatho wakiri Purity ni thengio muno bwana Kinyua ntondu wa kiuria kiu woria na juga thiini wa watho wa Community Land Act ni no igite categories ni amagihota gukorwo magi consider ta community na category imwe ni rehagwo thiini wa ntondu wa andu mararia rurimi rumwe ethnicity no rehagwo andu a family kana clan imwe
kana andu mekorete maikara ina geographical area hamwe maria ingi kana andu makoro makirinda wona gata pastoralist maikarite handu hamwe thĩinĩ wa category icio na ndenda gũkinyĩra hau ũhoro wa maithe maitũ nĩguo maithe manyu rĩ magĩikara group-inĩ ĩyo mahetwo tarĩ family ĩyo nĩ kĩndũ gĩa first consider ta family kana clan kana makohetwo tondũ mararia rũrĩmĩ rũmwe rũrĩmĩ rwa Gĩkũyũ kana mahetwo tondũ kana maumĩte thĩinĩ wa geographical tondũ ũrĩa mũngĩkora ta andũ ana cuha mwĩkore inyuothe mwokire gũkũ na mũgũnda ũrĩa mũikarĩire rĩ ndũrĩ na title otagwo na ngenda kũririkania mwĩroreri na arĩa me haha andũ anacio community land rĩ nĩguo uge horo wa register rĩ it will depend kana registered kana ndĩrĩ registered na rĩu haha ngwĩciria kĩrĩa gũkorwo kĩroka handũ harĩ already hena registration nĩkĩkĩte tondũ registration nĩ already nĩugĩte mũgũnda ũcio wĩna committee ĩrĩkũ committee ĩyo macagũrire ya two-thirds majority nĩ makoragwo na ibuku rĩu rĩa registration ona bado gĩkoragwo na ũrĩa land registrar bado wake wa mĩgũnda ũcio ũkoragwo cagũrĩtwo specially for the community land rĩu we rĩtwa ũngĩkorwo na evidence atĩ rĩtwa rĩaku rĩtirĩ hau kana rĩtwa rĩa mũndũ warĩ mũndũ mũkonani nake na nĩ wogire ũgĩkorwo ta descendant wake rĩtirĩ hau rĩ wĩna kĩhoto gĩa approach igoti wĩna kĩhoto gĩa approach nginya land registrar ũcio nĩguo kĩhoto kĩa mũndũ ũcio wĩna kĩhoto kĩa mũndũ ũcio wari thĩinĩ wa registry kĩonekane kana nĩ kũherio na nĩkĩo wonete na nĩngwenda kwĩrora mũrori na hinya nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wothe wĩgiĩ mĩgũnda nĩkĩo twathondekire the special court ndareingĩrio ũhoro wa katiba the land environmental and land court maundu maku mothe ũthikũ matwara thĩinĩ wa igoti rĩu na wĩna kĩhoto gĩa kuonania atĩ kĩhoto gĩaku nĩ gĩkĩhinyĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa ndonekana rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa land register ĩyo nĩguo nĩ ngatho wakiri Purity na wakiri DK nĩ ũndũ wa kũgayana na ithuĩ ũgĩ wanyu ona nĩ ngatho aikaria gũkũ nachu nĩ gũkorwo mũrĩ na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo nĩ ngatho mĩrori wa Inooro TV nĩ gũtwarana na ithuĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mũthenya wa ũmũthĩ njokerie ngatho Bishop Esther Chege oro ũndũ ũmwe na mũthuri wake Chege wa Mũngai nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wao itũũra-inĩ rĩa Kariĩ Nachuward gũkũ ndĩrakwĩrire nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ngatho cia mwanya mĩrori wa Inooro TV thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro raria thayũ hau nĩho tũgũtirihĩra mũthenya wa ũmũthĩ Muriega njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ chairman Top Carers Kenya nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana title na ihenya mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000 tũcerera Ruiru Town Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia hihi tũgũkorwo wonaga ũrĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩgĩra na ngari njerũ aca nĩ ũndũ mũhũthũ mũno rĩu Maridadi Motors Sacco nĩ marakinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na ngari ĩrĩa wĩriragĩria ũrabatara gũkorwo ũrĩ memba wa Maridadi Motors Sacco handũ ha mĩeri 6 na ũkorwo ũcĩvĩte nuthu ya bei ya ngari ĩrĩa ũrenda na ithuĩ tũkinyanĩrie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na ngari njerũ chwa hatarĩ na stress ĩni ngari ya kĩroto gĩaku ĩgwetereire ũmũthĩ kwa Maridadi Motors
Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambĩrĩria rwendo rwaku umuthi. Tucerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 333. Mishesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Sasa hii jamii imekukataa. Na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Chong'wa alikuambia atirigijia atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Gachagua kwa President Guo King'ang'a-inĩ akiuga marũrũ ma kĩrĩma ndangĩmetigithia. Musitishwe na mtu yeyote ati atawafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine, ni Mungu Mwenyezi aliye juu, na wapigaji kura hawa ndio wataamua hatma ya kiongozi yeyote. So don't be blackmailed na musiabudu binadamu. President kuga ndarabatara rutha rwa mundu kuhungura kirimaini. Ruto anaenda kuwaonga mama president. Anaambia ameleta kisirichiri kila mtu apatiwe president wa hapa $1 million. $1 million. Marais wakaangalia bure huyu. Analeta kuonga mama president. Hai? Kalonzo kubura thiri ya kampeni ya Mutigaire Raila akihuranira gitura kia AUC. Jana ni kama walikuwa wamepicha mafuta. Na hiyo sio tabia mzuri. Kama mafuta iko tuusiwa tu. Afadhali hata wapandise bei lakini tupate mafuta. Igwa thama no cokie tumaguta tou nigetha andu aya mathia na ngari ri makahota guka magatuhe kindu kinini. Na wagi wa maguta kugumira matura na huthiria muno gukaya. Ni mwihoko wakwa uri gutidia thayo ndisikiria gunyite ugeni thini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa 3 andikitwo muthenya wa umuthi matinda kona ciothe makimatha mohoro maya nigetha makumenyithie uria bururi wa tindo kigariura nigiguthomera rito riakwa ni wakarura wa nyoto na kimuteithiriria na njira ya Shikoni Stanley Kinyanjui. Na tukiambiriria ni ati igongona ria kuririkana mubunge wa Olkarao Mutigaire Njuguna Kiaraho rigarurukire na gutuika kiharo kia nditumurano hiu cia uteti gatagati ga President William Ruto na mutongori wa DCP Rigathi Gachagua. Gachagua ni arutire ndwara na gwikiria President Ruto migwe miruru kumana na mĩario yake ya kumukuruhania na ukavira kumuhagura iguru ria itumi ingi iria cionekete kuraraka Gachagua na ategufucia haruka President maitho-ini make undu uria utigire andu aingi mena ciehurutada. Gitonga wa Wambui arumireire igongona riri ndemwa kwa ndemwa na aratwenyurira ici. Thaa 4 cia rucini ni rio atongoria mung'ethaniro makinyire kiharo-ini gia Kafuteni Olkarao.
thutha ũcio president Ruto akinya no erigithia Gachagua kuona ndaigana kũmũgeithia. Igeria rĩa mbere rĩa gwĩta Gachagua arĩrie mũingĩ ndaigana kwĩringithia kuma gĩtĩ-inĩ, no thutha wake gwĩtwo rĩa kerĩ okĩra magana ma aikari makĩmwamũkĩra na kayũ kanene, na haha okĩrĩra president Ruto kumana na mĩario yake ya kũmũkuruhania na ukabira. Sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho. Gachagua oho no aconũrĩte ironda cia kũhagũrwo na kwerekeria morũrũ make mothe kũrĩ president Ruto maitho-inĩ make. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kunyumba, kuharibu biashara. Na ahuba president Ruto gafuti ka mwĩranĩrio tahingia akĩmũcokia na thutha kũrĩ ciĩranĩro ciake cia andũ a Nyandarua. Tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi? Inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu, lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Ndanarũgamirwo na hau kuona athirio na mbere na kũruta ndwara na kwaura president Ruto nguo ona makĩria. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wa alikuambia atirigijia atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Thutha mũtheri Gachagua orire ikari gũthikĩrĩria president, na oho mamũkirĩrĩria kĩnina itĩna rĩake wabici-inĩ kuona marorete kũmũinũkia kwao mũciĩ Sugoi. Mugani neke. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe. Nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Netwaiguithania. Gaino mwega na hende ciothe. Na nganja nini mũrori wa mũng'ethanĩro nĩguo watinda na watigwo itũra-inĩ rĩrĩ. Coro wa mũng'ethanĩro ũkĩhuhwo nĩ mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua na gwĩtĩkĩranio naguo na kayũ kanene nĩ Senator John Imethu. No hihi gatagatĩ ga President William Ruto na Gachagua no wĩna kĩrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olkarau Nyandarua, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga. Na tondũ mũguo wa ũtukũ ũcokagĩrio ũtukũ, nake President William Ruto nĩ acokeirie mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga ndarĩ na rũtha arabatara gũtuĩkania o handũ hothe bũrũri-inĩ, na kuona atĩ ndarĩ na kahinda ga gũcokanĩria na mũng'ethanĩro, na kuona atĩ maitho make amerekeirie ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti ũteti ũtarĩ na kĩguni. Ruto aigĩte kahinda nĩ gũkinya macemania kĩharo-inĩ kĩa ũteti, naguo mũingĩ ũkaigĩrĩra andũ othe ratiri-inĩ. O ta ũrĩa mũguĩ wa ũtukũ wĩragwo ũcokagĩrio harĩa wokĩra thutha wa gũkĩrwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, President William Ruto amerĩte gaka nĩ kahinda ga kũrutĩra mũingĩ wĩra, na ũguo ndarĩ na thaa cia kũnina mĩguĩ yake na ngĩma nguyo irĩ thutha. President augĩte ekũmacokeria na ciĩko. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo.
hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, sijui nini, one time, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. President Ruto augite alicemba kunyitithania bururi uri wothe hatari muthutukanio matekũhekanya aria makoretwo makihunjia rumena na ukabira. Mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. Akiaria hindi igongona ria kuririkana uria urari mubunge wa Olkarau Njuguna wa Kiaraho kiharo-ini gia Captain Olkarau, President Ruto augite ndatiganirie muingi wa kirima-ini na gutire mundu abatie kuhoya rutha gucemania na muingi wa gicigo kiu. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. No ereire muingi wa Nyandarua ati ndamatiganirie na egutigirira mabataro mao ni makinyanirio uria kwagiriire. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua. Mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua maendeleo yake, nafasi yake itakuwa timamu na tutaungana tukienda mbele. Giriboti Inoro TV kuma Captain Olkarau goko ni kaunti ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni okereirie batoni ya haku ya President William Ruto king'ang'a-ini muthenya varigici. Gachagua araiga atongoria amwe ni mendetie ruriri na angi makaregenyuka wigirikine wao wa gukinyaniria ihoto na gutungatira muingi wa bururi. Jenga wa Wabui wewe na ripoti ino. Thutha wa kuheo mweke wa kwaria uria huthirite ndagika 25 kwiiturura maria mari ngoro yake, riera ria gucakaya nirihanite tariamba guthira na riera rioteti rioba riera-ini. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiambururukira batoni ya President William Ruto uria wambiriirie ni mubunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wa uria ritwa riake rigwetetwo ni Gachagua ndagika ya 6 thutha wake kwambiriria kwaria akira President William Ruto ni umwe wa aria mamuikitie iria, akiuga ni muthigani na mwendia ruriri. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wa nilikuambia wataweka kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. You chose to listen to Kimani Ichung'wa. Sasa hii jamii imekukataa. Thutha wa gutigirira mwena ucio ni wahia na wahinya, agarurite mwena uyu ungi na ndumiriri yake kuri Ichung'wa egi icera riake Kikuyu, icera riria rionekete kururumura icoka cia ucindani gatagati ga atongoria yeri. Tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Kuma Gikuyu Gachagua tutwarite o nginyagia Tharaka kuria uria wikarire giturwa kiria aikarire kwa ihinda ria miaka 2 na mweri umwe. Kithure Kindiki akihana te kumuthomithia unduire na miikarire ya Mugikuyu igio gai. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa. Hiyo ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. Agithie gutiriha Gachagua ndagite ndumiriri kuri speaker wa bunge Moses Wetangula akimuria tigane nake kaimana amundari wa afici o yothe ya muingi, akiuga akoretwo akiagarara hakuhi mawatho mothe ma gatiba ya bururi. Na riu ri speaker oyo ri
ni wakiri na ndarumagirira watho ni akwenda akirumirira watho katiguo. Akĩinĩkĩrĩria, Gachagua nĩonekete gũtetera president wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra cia ũteti, na o rĩngĩ ahe Icũng'wa ndũmĩrĩri yake ya mũthia. Wewe Kimani Icũng'wa, wacha kutukana Uhuru Kenyatta, hapana harika yako, na tunaomba Uhuru apewe heshima yake. Nitwaiguithania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Tũrĩ o kũu Karau, Seneta wa Nyandarua John Medhu nĩokĩrĩire President William Ruto na njĩra nene kũrĩa arĩtie cararũkũ gũtarĩ kũhithĩrĩra marĩa mauma ngoro-inĩ yake. Medhu erĩte President nĩakunyanĩire aikari a Kĩrĩma thutha wa kũmũcagũra na kwaga kũhingia ciĩranĩro cia ũkũria iria erĩire aikari a Nyandarua. Na tondũ Mwangi wa Maina aratarĩria na watongoria amwe a thiriti a President nĩmanyitĩrĩire itemi kũhoreria mũingĩ ũrĩa ũkũrikĩte ũrugarĩ-inĩ wa ũteti ũrĩa wanjĩrĩirie kũrĩrĩmbũka. Kwanza nitaanza na Senator Medhu aje atusalimie. Senator wa Nyandarua John Medhu ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩingĩ igongona-inĩ rĩa kũririkana mũmbunge wa Olkalau David Kiaraho. Egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ eharĩirie kũrekereria kĩrĩa gĩothe kiuma ngoro-inĩ yake, amũkĩre ngoro gĩtihotanaga. Nĩ mweka wega mũno nĩ gũtwamũkĩra ĩ. Ngwĩragwo atĩ mũkũrehetwo ũtukũ mũke mũtugĩrĩrie. Na inyuĩ mauga mũtingĩruta wĩra ũcio, nĩguo kana tiguo? Olkalau ye. Kwĩragwo ngoima ya Naheja ndĩonaga mũmiunĩringo na President William Ruto ũrĩa matukũ-inĩ mathiangu ararĩ ndari ya Kĩrĩma acambũranĩirio kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũmwe wa arĩa onirie gũikia mĩgwĩ mĩrũrũ ya kĩũteti. Unajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA. Huyu mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hata ingia ataenda kwa chama mzuri. Na watu hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Na kuona wendo wao ũrĩa wahanaga wagĩkwana mũkũngũgũ nĩ watigithũkanirio. Medhu ndanacererwo gũcomora mĩgwĩ mĩrũrũ thiaka-inĩ wake, o ta ũrĩa onirio amukahĩga kũrũka hana ithe. Mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Medhu erĩte President ahuhĩirwo kĩhũni nĩ andũ a Kĩrĩma, ĩndĩ handũ ha gũcokia ũtana wa kĩhũni akiugĩra mbu arĩa mamũhuhĩire kĩhũni. Aya, nĩguo mwendete Rigathĩ wa Gachagua, nĩguo mwendete mũthamaki witũ, nĩguo mwendete mũtongoria witũ, ũyũ ũmenagwo, ũyũ ũrumagwo, ũyũ waikirio nja, ũyũ ũrumagwo nĩ Kimani wa Icũng'wa, ũyũ ũrumagwo nĩ mũthamaki President William Ruto. Makĩria ndagĩka 7 cia mĩario ya Medhu, President akirĩrĩirie agĩtonywo ndũgĩra na kũririkanio ciĩranĩro eranĩire, ĩndĩ ndaigana kũihingia, akiririkanio atĩ nĩ gwatherire na gũtirĩ ngwarĩrĩ Bishop. Ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Senator Medhu ũrĩa ũkamĩte ndegwa ndanaconoka kwanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti na gũikia mĩgwĩ mĩrũrũ makĩria kumana na kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua. Nataka nikueleze ukiwa hapa Olkalau usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze ulimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Tondũ thia ĩthũire mũmĩanĩrĩri gũtinaga mageria o maiganona makũgeria kũmũkiria na kũmũhereria kamero kumana na mĩgwĩ mĩrũrũ ĩrĩa egũikagia. Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Na kuona mwaria cararũkũ nĩwe ũgwĩthemwo nĩ arĩa angĩ, Medhu oigĩte gũtirĩ hĩndĩ arĩtiga kũrũnga President Ruto hĩndĩ ĩrĩa yothe ahĩtia njĩra. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Uyo niwe JM witũ wa gũkũ Nyandarua. Na mũtigacoke kũria JM akuire rĩ. Arĩkia kwaria akinyũkĩtie rĩmwe na rĩngĩ ta mũndũ mwaũre mũrigo mũritũ ũrĩa uma ngoro-inĩ yake na nĩ arĩkĩtie kũwaũra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho mũno makĩria Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ ona atongoria nĩ maririkanĩte mũmbunge wa Olkalau Njũgũna Kĩaraho ta mũndũ mumandũ, mũruti wĩra na mũtana.
igongona ria mwanya ria mahoya maria matafanirio kiharo-ini kia University ya Nyandarua mwena wa Captain Ol Kalou. Andu a nyumba na arata maugite ni moro ni mundu wa bata urekura-ini utungata-ini wake kuri muingi. Simon Ngure ni utuhariririe riboti ino. Kiharo-ini kia University ya Nyandarua mwena wa Captain Ol Kalou ni kuo muingi na atongoria ngathi-ini citiganite makogomanite gucakaya mubunge ucio. Family ya mutigaire Kiaraho ikimucakaya ta gitugi kinene kia mucii wao, na mundu urarugamaga na family yake thengi ya gukorwo na wira murito wa gutungatira muingi. I recall the time that we met. I was a high school student and he was a university studying architecture. He would stand by the roadside in town as I left my parents' office off Kenyatta Avenue and watch me for months without saying a word to me. Was a very, very strong pillar of our family. It was radiating love, particularly love for the family, both immediate and the larger family. While many aspire to material success, you taught us that the true measure of a man lies in not what he acquires, but in the legacy he builds. Atongoria ake uteti magitongorio ni munini wa President Kithure Kindiki, Speaker wa bunge yake bururi Moses Wetangula na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua magwetete Kiaraho ta mundu mumando mutana na muruti wira na kio. Mheshimiwa Kiaraho ni mbunge ambaye amehudumu mara 3 mkimchagua. Hiyo ni heshima kubwa kwa mbunge yeyote. Mimi nilijuana na Mheshimiwa Kiaraho 1985 tukiwa katika Gilgil NYS tukifanya mazoezi ndio tuende chuo kikuu cha Nairobi. Ni ndugu yetu ambaye alikuwa mtu wa bidii na mtu ambaye ni mstaarabu. Muingi wa kaunti ya Nyandarua onaguo ugite ugutura uririkanaga mubunge Njuguna wa Kiaraho kumana na mucango wake munene ruhonge-ini rwa githomo, kanitha, ukuria wa mbeu njithi gatagati ga tabarira ingi cia uthii wa na mbere. Ingenda kumenya ingirikana mubunge wa Njuguna wa Kiaraho ta mubunge uthikagiriria na matua make agitua no nginya mbe athikiririe muingi wa Kalou. Riri aririo igongona ria muthia ria mahoya ria kugira uhoro mubunge Njuguna wa Kiaraho guku mwena wa Kalou. Igongona ota riri nirihariririo muthenya wa rucio na muthia akorwo akiugirwo horo na njira ya guthikwo muthenya wa gatano kiumia giki. Andu a Kalou makiuga magukutora mamuririkanaga ta mundu mumando o hamwe na mutana. Ngiribotera Inoro TV kuma Captain Ol Kalou, rito riakwa ni Simon Ngure. Ngatho na riboti ya Simon Ngure niyo igutunegereria ihumo karitu ria mbere twabituikirie ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya. Goko St. Peter and Ann Medical Center Rwaka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhe utungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica niyo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center twihorere uratubatara makiria. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe mchuzi mix. Pika kama wewe mchuzi mix. Thira Roycom Choose Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Kumagaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana lelele kiyara tanale. Nikanoru
Kandi Kijira ni Venice Nguru. Anayeleta kagekana na nkero kerenja sietu. Na wakatikana Kilevan Vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Shri Jaini Youth League ni marakunyita ũgeni kambi ya ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ya gũthimwo maitho, matũ, maniũrũ na mũmero nĩ mandagĩtarĩ kuma India. Kambi kambĩrĩria tarĩki 10 nginya tarĩki 15 wa ĩna mwaka ũyũ Thika thukuru-inĩ wa MP Shah Chania Girls hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu, kũrĩa arĩa makoneka magĩbatara gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Kambi ĩno ya ũrigitani wa tũhũ mwaka ũyũ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jaini Youth League ĩnyitanĩire na Inoro TV na Inoro FM. Kuingira na mucie no nginya wambiririe na care riwetereire ki na Dreamland Merchants Limited twina project njeru ireretwo Nashu Gardens Phase 4 ire gukumena wa Gikuyu okurigana na borithi ya Gatune Police Station. Tuna broti cia 50 by 100 ire turakwenia thogora ciringi milioni 1.400 mbeca farifari na wari kahora tugakuhe mwaka mugima waigirira ciringi 100,000 tu. Broti ciothe ciina ready title deed kwina maina thitima na indo ciothe irio ngibatara na neighbors niwe metereire negetha muriganie hura thimwo na beo kana utucera ofisine citu kuria mwena wa Gikuyu town nyumba itagwo Eureka Towers gorofa ya keri murango namba BC04. Dreamland Matters, dream it, on it. Dial *811*401# to get T0. Egatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya hinya na ũhũthĩri ĩkoretwo ĩkĩrĩra akenya kũrĩ na maguta maiganu bũrũri-inĩ na atĩ nĩ maragathĩka mĩtaratara ya kũgirĩrĩria bũrũri maguta thengia wa thigithigi ĩrĩa yumanĩte na bara ya US na Israel kũrĩ bũrũri wa Iran. No na thengia wa ciĩranĩro ici unyihu wa maguta nĩ wambĩtie kuonekana kũndũ kũmwe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrekĩra kĩũria gĩa kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ gũkũ rũhonge rwa IPRA rũkĩhinyĩrĩria unyihu ũyũ umanĩte na kambuni imwe cia wendia wa maguta gũkorwo ikĩhitha maguta ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria. Ica ikuhĩ mbica ta ici cia Kenya magĩtindĩkana gwetha maguta cienderio-inĩ cia kũndũ gũtiganĩte nĩ cionekete, ũndũ ũrĩa ũronania dalili cia unyihu wa maguta bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thengia wa gũkorwo atĩ minista wa hinya wa kũhũthĩra Opiyo Wandayi kũrĩ tarĩki 25 mweri mũthiru arĩ na ũmĩrĩru mũnene nĩ ereire bũrũri atĩ kũrĩ na maguta maiganu ma gũkinyia mũthia-inĩ wa mweri wa kana. Many of you will know that Kenya's petroleum reserves, as we speak, are at the required levels. The Kenya Pipeline Company continues to maintain adequate line fill and storage levels across its network to support an uninterrupted supply nationwide. Igũrũ rĩa Wandayi akiuga atĩ bũrũri warĩ wamũkĩra maguta makĩria ma kũhũthĩka kuma mweri wa kana gũthiĩ na mbere na akĩra Kenya matikagĩe na wagagu o wothe. There's no shortage of oil in the country. Our systems, from importation through storage and pipeline distribution to the retail network, are functioning as required. We call upon the public to remain calm.
Muthenya umwe thutha ucio President William Ruto akihinyiriria ati thirikari iri maitho ni undu wa mathina maria mangioneka kurumirira bara iria Iran itungitio ni Amerika na Israel guku akioneka kwerekera endia a maguta na kumahe mukana wa kuhitha maguta. I have tasked the Ministry of Energy to take the lead, to work with all our suppliers, to work with the oil producers that are supplying us, and to find, if necessary, alternative sources that would mitigate any shortages. We have also been very clear to our oil marketers and those who have storage capabilities that government of Kenya is not going to entertain any artificial shortages. Thutha ucio kuri tariki 2 mweri uyu wa kana, Minister wa kigina John Mbadi ari mbere ya kamiti ya bunge onake agitetirithia ati bururi uri na maguta makwirugamirira nginyagia kiumia gia gatatu kia mweri uyu wa kana. Got a report from the Ministry of Energy and even this morning. So these are the figures that were given. Super 138,623 metric tons, 16 days cover. Diesel 207,841 metric tons, 19 days cover. Jet fuel 150,308 metric tons, 49 days cover. No iguru ria ciraniro ici ciothe cia thirikari gukinya muthia wa kiumia kia mbere kia mweri wa kana, buya unyihu wa maguta ni igwikite kuma kundu gutiganite. Ni uhoro urarurumura kiuria kia haria uma wegie maguta bururi-ini urugameire guku ruhonge rwa EPRA rukihinyiriria ati unyihu wa maguta uria uroneka bururi-ini umanite na kambuni imwe gukorwo ihithite maguta. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tukithina mbere ni ati wiguano wa bururi wa Amerika na wa Iran na makiria hari guthina mbere na kuhitukira maguta kuria mwena wa State of Harmonies waya kuhatura mavururi giterengeini kia unyihu wa maguta ona gutuika dalili cia wagi no unyihu wa maguta ni ciambatirite kuonekana bururi-ini. Wagi no unyihu wa maguta no icungiriria hathara nene bururi-ini na guthingiriria kwa maundu maingi kuona maguta ni mumunyiginyigi wa economy ya bururi toria wa ngari Maria wa Muigana aratucorera mbica ya uria maundu mangihana. Kungikinya no kugie na unyihu wa maguta bururi-ini, economy ya bururi ingitwariririo haceke kuona ti maundu maingi mangitwarithika na mbere gutari maguta. The escalating conflict in the Middle East presents significant risk to the Kenyan economy, potentially affecting key sectors through several channels, which include one is energy sector. Ruhonge rwa ukui ni ruo rungiamukira rucamiu orio kuona njira nyingi cia ukui huthagira maguta kurutia ngari, nduthi, ndege ona migithi. Ukui wa muingi no uhatiririke makiria na matigiti ma ngari no mambatire na uguo andu aingi maremwo ni kumariha. Kihiri kinene kia andu gikiremwo ni guthie mawira-ini mao ona mathukuru. Ngari nyingi no ciremwo ni guthie na mbere na biashara ino ya ukui, undu uria ungicungiriria ngari cia ukui wa muingi kunyiha na uguo no kugie na muhatikano ruti mwena imwe. Gutharara kwa ukui no kuhutia honge ingi na njira nene ta ruhonge rwa githomo kuria arutwo na arutani amwe mangikora makiremwo ni guthie thukuru na nyingi indo cia kuhuthika mathukuru-ini kinyagia irio ciage gutwarika, undu uria ungithararia mathomo na njira nene. Motungata ma urigiti ona muno mahutio, arigitani, madagitari ona atungati ya arwaru makiremwo ni gukinya mathibitari-ini ona kana kuria kuri na arwaru. Utambia wa hinya wa kuhuthika na uciarithania wa thitima no uhutio hanene na wagi ona kana guthingitha gwa thitima kungithingithia honge nyingi muno bururi-ini. Access to affordable and stable fuel is not just a convenience. It is a necessity of national importance.
Ruhonge rwa iganda nĩ rũngĩ rũngĩthingithio na njĩra nene nĩ wagi wa maguta, kuona macini nyingĩ cihũthagĩra maguta. Ũũ nĩ ta kuga thogora wa gũthondeka indo iganda-inĩ no wambatĩre mũno, na nĩguo iganda cihote gwĩtiria no ciĩkore cigĩcũngĩrĩrio gũcokia thĩ mũigana wa indo iria cithondekaga, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma kũgĩe na ũnyihu wa indo imwe cia mũthingi, ona nginya irio ta mĩtu, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ũnyihu wa irio, na ningĩ andũ no morwo nĩ mawĩra mao, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mage mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra mabataro mao ma o mũthenya, na makĩria irio. Ona gũtuĩka thirikari kũhetũkĩra ministry ya hinya wa kũhũthĩka nĩ ithiĩte na mbere na kwĩrĩra mũingĩ atĩ bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana, wagagu nĩ wambĩtie kũingĩra mũingĩ, makĩria nĩ kuona gũkĩgĩa na ũnyihu wa maguta inyuĩro-inĩ imwe, thirikari ĩkĩũrio yoe makinya ma naihenya na marumu ma gũtigĩrĩra bũrũri ndũnekora hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Mabũrũri ma Iran na Amerika nĩ marũgamĩtie bara kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo mahe mweke mĩario ya kũnina bara ĩyo. Mĩario yao nĩ kũgerera kũnina bara ĩyo ĩgũtabanĩrio bũrũri-inĩ wa Pakistan, rĩrĩ bara ĩyo ĩninĩte makĩria ma mweri ũmwe rĩu. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mabũrũri matiganĩte nĩ makoretwo makĩhagĩka mĩbango ya kwĩgitĩra kumana na ũnyihu wa maguta thutha wa gũkorwo atĩ barabara ya kũhĩtũkĩria maguta nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingwo, ta ũrĩa Mũriũki wa Mũchoki aratarĩria. Mirurumo ya nduthuki na ndege cia bara nĩ rũgamĩte kwa ihinda mabũrũri-inĩ ma Iran na Israel thutha wa mĩario ya thayũ kũbangwo ĩgĩtanywo kwanjĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Islamabad bũrũri-inĩ wa Pakistan kuma tarĩki 10 mweri ũyũ wa kana. President wa America Donald Trump nĩ andĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa ũkinyanĩria wa Truth atĩ mĩario nĩ ĩgũthiĩ na mbere, no nginya Iran ĩhingũre gĩkĩrĩro kĩa Hormuz. We're negotiating now and be great if we could do something, but they have to open it up. They have to open up the Strait of Hormuz. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mahĩtũkagĩra gĩkĩrĩro-inĩ kĩu kĩa Hormuz, na Iran ndĩretĩkĩragia meri iria itwaraga maguta Amerika kũhĩtũka kana iria itwaraga maguta mabũrũri marĩa marĩ ũrata na Amerika. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte kũgĩe na ũnyihu wa maguta mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri mamwe magĩkinyũkia makinya ma kwĩgitĩra kumana na ũnyihu wa maguta. Bũrũri wa South Sudan kwa mũhiano nĩ wanjĩrĩirie gũthimĩra mũingĩ thitima mũno mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Juba. Bũrũri ũcio nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa menjaga maguta maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, no hakuhĩ mothe mendagio na nja. Gĩcunjĩ kĩa 90% gĩa thitima ĩrĩa ĩthondekagwo kũu ĩthondekagwo na maguta. Bũrũri wa Ethiopia naguo nĩ wĩrĩte mũingĩ na honge cia thirikari inyihie ũhũthĩri wa maguta, honge cia bata ta thibitarĩ na iganda arĩ cio tu ciĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩra maguta itegũthima. Bũrũri-inĩ wa Misri nakuo mĩkawa na irabu nĩ ciũrĩtio ihingage thaa 3 cia ũtukũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, namo matawa ma barabara makanyihia ũtheri ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũhũthĩri wa maguta. Bũrũri tũrigainie wa Tanzania naguo nĩ ũkoretwo ũgĩaka matangi ma kũiga maguta mbarĩ ĩgĩthiĩ na mbere. Nja ya gĩtarũ kĩa Afrika, bũrũri wa Sri Lanka nĩ wĩkĩrĩire mũingĩ mũgĩko wa kũgũra lita 5 tu cia maguta o kiumia. Slovenia na ĩgekĩra mũgĩko wa lita 50, na kuo Pakistan mũingĩ ũrĩthiaga wĩra maita 4 tu harĩ kiumia. Thirikari cia mabũrũri maya ikinyũkĩtie makinya maya ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra maguta mabũrũri-inĩ macio matinathira biũ na kũrũgamia mĩhang'o ya bũrũri. Gũkũ Kenya, thirikari yugĩte nĩ ĩhagĩkĩte makinya ma kũgitĩra mũingĩ kumana na ũnyihu wa maguta, rĩrĩ matanyĩtwo kwambatĩra thogora kuma tarĩki 14 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na andũ atatũ nĩ matete mĩoyo yao, gũkũ angĩ erĩ makĩgurara ũru thutha wa nyũmba ya ngoroba 22 kumamoka mwena wa Kĩbĩra, Nairobi. Borithi maugĩte arĩa makuĩte nĩ imwana 2 iria irarĩ wĩra-inĩ wao wa kũngania matigari ma cuma rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩrathiĩ na mbere. Arĩa mahonoketio mena nguraro njũru na nĩ maguthũkĩtio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kwamũkĩra ũrigiti rĩrĩ mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Ũthuthuria wa mũtino ũcio nĩ wambĩkĩtwo. It is unfortunate. From the incident we lost 3 people and 2 were injured. All were men. Hii ghorofa tulianza kuibomoa kitu saa 2:30.
So tumebomoa. So kufika saa 6 ndio hiyo tragedy ikatupata. Gorofa ikaanguka na bado kuna watu walikuwa wanabomoa chini. So shughuli ya kubomoa ikaishia hapo, tukaanza kuokoa wenye wameanguka chini. Tukawajaribu kuwaokoa kadhaa wenye tumeokoa, lakini sasa kitu ile tukasirisha kabisa ni ati rescue team wenye wameletwa wanaleta zimamoto, unaona? Na ni nyumba imeanguka, unaona? Hiyo hadi hai make sense. Unaona? Kuna majamaa wetu wako hapo chini. Hata rescue ingekuwa ilifika kitambo, hata wengine wangekuwa wameokolewa, unaona? Sasa wenye wamekufa hata tunaweza tupia lawama serikali juu. Ukiangalia rescue team imefika, zimamoto inaweza okolea mse. Haiwezi. Tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tunanire Njung'u na Peter Maina ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũthondeka na kwendia indo itiganĩte cia Jua Kali kaunti-inĩ ya Narok. Na ta ũrĩa Wanjiru Meta Al-Hakim aratarĩria, Peter ambĩrĩirie wĩra ũyũ makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru thutha wake gũcemania na mũtino wa barabara ũrĩa wamũtigire atarĩ na ũhoti wa kũruta mawĩra. Itũra-inĩ rĩa Mung'ari kaunti ya Narok nĩkuo tũracemania na Peter Maina ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũthondeka na kwendia indo itiganĩte cia Jua Kali. Peter Maina ambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 2015 thutha wake gũcemania na mũtino wa barabara ũrĩa wamũtigire na wathe magũrũ-inĩ, na akĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra arutaga hĩndĩ ĩyo wa kũrĩma mĩgũnda-inĩ, na akĩambĩrĩria gwetha na gwĩciria wĩra ũrĩa angĩhota kũruta aikarĩte thĩ. Ndambĩrĩirie 2015 thutha wa kuona accident. Ngĩona ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa mwega wa kũruta njikaire thĩ, mbere ndarutaga wĩra wa kũrĩma. Peter Maina ahingũraga wĩra ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ, akiuga akoragwo ahocetie mwĩhoko wake wĩra-inĩ ũyũ harĩ kũhingia mamwe ma mabataro make ma kĩmbeca. Nĩhotaga gwaka njiko, ngahota gũthondeka cabi, ngahota gũthondeka thaburia ta ici. Unaona, tũnyamũ ta tũtũ nĩhotaga gũthondeka. Ta tũtũ twa kũiga chips. Unaona mawĩra nĩ maingĩ, ona tũtihotaga gwĩtherania mothe. Ici ndutaga na wĩra nacio, ngĩraga Nairobi, nĩ gũtũmana ndũmanaga tondũ mĩthiĩre ĩrĩ ona hinya. Hina goro tondũ ndũhota gwĩtwara no maũndũ mothe nĩ gũtũmana. Ũtũgĩtere Tanga na Maina nĩ aratũtarĩria atĩ we nĩ cambĩki wa tabarĩra ĩno ya Kenyo na Kenyo, gũkũ akĩheana ũtaaro wake kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria wĩra wa kwĩyandĩka. Kaba mũndũ angĩruta getha kawĩra ona ko nĩ kanini ga kũruta. Nona ta wĩra wa iratũ no ikare thĩ na ũrute wĩra. O mũndũ ndangĩmeta rĩu njikaire thĩ haha ndũngĩmenya kana ndĩ wathe handũ. Inoro nĩ tũteithagia na kĩbindi gĩkĩ gĩtagwo Kenyo na Kenyo. Yoyanagĩra nda tondũ nĩ ũkũhota gwĩka ũrĩa. Matũnoraga mũno kĩhakiri. Tũkanyamũ kanini rĩrĩa cemania ndarĩ. Ũgekorera nĩ ũhũni. Nĩ ũhũnire. Wakene tuona kĩbindi kĩu gĩ kĩega tondũ andũ arĩa methĩ rĩa kĩrathi gĩa thĩ nĩ hotaga kũmampatia igũrũ. Tukinikĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo, tũgakũngũĩra Peter Maina nĩ ũndũ wa kwaga guoya wa gwĩtũma na kũgeria mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩng'otore ona arĩ na wathe, kuona wathe ti kwĩremwo. Wanjiru Meta wa Al-Hakim, Inoro TV. Aikari a matũra ngũrani marĩa manyitithanagio nĩ barabara ya kilomita 15 kuma Kagũndũ-inĩ nginyagia Kariũa mwena wa Kandara Mũrang'a nĩ marũrũnganĩte na kũhanda marigũ barabara-inĩ ĩyo magĩtetia gũtiganĩrwo kwayo kwa mĩaka mĩingĩ thengia wa ciĩranĩro cia kũmĩaka. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ akinyĩtie mũrũrũngano-inĩ ũyũ na akahũndũka na riboti ĩno.
mena mathogota maingĩ aikari matũra-inĩ ta Ndĩrĩ-inĩ, Kagira, Thagari, Mũtitũ gatagatĩ ka mangĩ marũrũnganĩte magĩtetia mĩriko mĩnene ĩrĩa ĩ bara-inĩ ciao ĩrĩa ĩratũma ciage kũhĩtũkĩka nginyagia nĩ nduthi na ngari. Andũ othe ona aya mũrona haha rĩ mokĩrire tene matikomete ũmũthĩ maigua kwĩna maandamano nĩ mokĩrire nĩgetha ndũ bara wano toni njũru mũno gũkũ ngora mũndũ twaga macera tũmũkuaga na makonia nĩ ũndũ ũrĩa bara tũharĩa hera kuwa ngari harĩa tũthiĩ tũkĩmĩoya harĩa ũguo ngari harĩa tũraria atĩrĩrĩ arĩa twathurire rĩ na tũmathurire kĩroko tene rĩ kaĩ mathire rĩa kwaira tũthiaga na maru gũkũ na moko na magũrũ tũkurumĩte. 2022 president akihoya kura nĩ twarĩ ngoro-inĩ tondũ nĩ kuokĩte na agĩtwĩraga hiyo barabara ya kutoka Mutoho kwenda mpaka Kariũa nitawajengea. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ ka president witũ twagũthurana nĩ twakũheire gĩtĩĩrĩ kaĩ wekire atĩ ũkĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Rĩrĩa kwaura makiuga nĩrĩo kũrehĩrĩria makĩria. Tota rĩu karabati ĩno nĩ ĩno ĩngĩ haha nĩ andũ magĩcokanĩrĩria mageka ati magekĩra anake ĩno barabara ya kũingĩra no maracokire marehe itinga marehe. President witũ ndakinyagĩria ũhoro na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye haha tũkaandamana tũraikorwo bara ya Rironi gũthiĩ mau summit nĩ ĩrakwo bara ya billions of money no ĩno itũ ya kilomita 15 ndĩngĩakwo rĩ ĩkonania he andũ hagwĩte ũtongoria-inĩ wa gũkũ gwitũ Gaicajĩrwo ward na Kandara constituency. Niĩ ingĩona guoko kana mũndũ ũngĩnyita guoko ndore gwa president ingĩthiĩ kũrĩ we na ndĩmũ explain na angiuga consider it done. Kuona kwĩna mabara ngũrani mwena ũyũ meranĩirwo gwĩkĩrwo rami makauga gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Ona nĩkĩo gũkũ atumia ya kũrũ mathiaga makungĩte nĩ tondũ barabara gũtirĩ twaumĩra barabara no irima no mĩtaro tũgakora maũndũ mothe matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Injinia Mwaũra we wĩkũra kwa mabarabara maya marako nĩ president na marĩa mangĩ twarĩrĩrie ona atumia arĩa anini twathi kũgĩa twana nĩ tũragirĩka mũno tũthondekera ibarabara tuongere. Mwĩhoko wa aikari a matũra maya ngũrani nĩ atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩkĩiguĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũri-inĩ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Rĩu njĩtĩkĩre twambe tũhungure thoko-inĩ citũ tũmenye ũrĩa bei cia tinda ihana mũthenya wa ũmũthĩ. Tukurora mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Turimoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Irigo ngoro ĩmwe rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 600 na ciringi 1000, icungo rĩmwe rĩkendio ciringi 10, nyanya kireti cirendio ciringi 3000, karati bucket imwe cikendio ciringi 600, inanathi rimwe rĩrendio kuma ciringi 50 gũthiĩ na igũrũ, waru bucket imwe cirendio ciringi 1000, itunda rĩa melon kilo ĩmwe rĩrendio ciringi 70, matumbĩ tray ma kienyeji marendio ciringi 600, matumbĩ ma grade marendio ciringi 500, namo makarangoni imwe marendio ciringi 2200. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tukĩingira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ thutha wa gũikio nja mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa FA mũthia wa kiumia kĩrabu kĩa Liverpool kĩracoka kĩharo-inĩ ũmũthĩ na kĩrabu kĩa PSG ngucanio cia gwetha kĩrabu njorua Rũraya ikereka-inĩ rĩa kweherania. Kocha wa Liverpool nĩ ahinyĩrĩirie athaki ake kwaga gũkua ngoro kumana na maumĩrĩra ma wikendi thiru na kũhũthĩra mweke ũyũ kwandĩkithia maumĩrĩra mega mbere ya kũnyita ũgeni PSG mũciĩ-inĩ kwao stadium ya Anfield Stadium ngucanio ya gũcokera. Kai nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatega indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. O ti mũgũnda wa Edeni, o nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Abugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo.
oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya Lamino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nigetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kwegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Tugere security ya guko. Please. Niki. Chakdo no ando maguru kire guko online. Niĩ ngũtigĩrĩra andũ othe nĩ mamenya ũhoro wa ma o kahora. Andũ arĩa othe makoragwo makwendete mekwambĩrĩria gũkũmena. Kĩkama ngĩciarĩra na kũu. Ũkĩiyũhĩria. Katho cia mwanya muno makiria ndi twacokereria na gicunji kia muthia haha tukoragwo tukirora maundu mogima mwa mwiri na muthenya wa umuthi tuna Daktari Chris tukienda kurora uhoro wigie turonda twanda mirimu ya nda. Daktari hinde mundu ero ena H pylori akoragwo akirwo ena murimu uriko kunyitwo geni goko kwa inoro na kiuria kiu. Thengie muno kwa mwitoni Daktari Chris wa Baikuma kole HealthLink na ni kiuria kiega muno na ni matangiko maingi ru kwe mundu ahahura ngoro wa mugotera H pylori na kwe mundu thia thibitari ena thina wa ndenda guthimo H pylori tondu ni agukorwo ero A reactive ka A positive ugo ni kuga ati H pylori is a bacteria infection a short form ya Lactobacillus bacteria na ni infection yoka na contamination ugo ni kuga ungia guthambia moko wega ungiri itunda ritari thambi wega unginywa mai tarugo thaici umenye kwena E. coli mostly no ni rehaga amwemba mostly icio ni indo igiri mostly hindi ria kwagĩa mafuriko na mostly ni cigũkorwo cikĩgia andũ ũguo ni tuge mothe tuko tukiarĩrĩria ũhoro wa H pylori kana infection ya bacteria na mostly kuku muno irehagwo no tuge irehagwo ni giko
nä tuge nä hygiene giko utheru taru ntuge mundu ndanathambia itunda riake wega kana nä tuge mundu ndanathamba moko wega na kwä mundu ugaga atä ndagĩtarĩ twĩra ũngĩrĩa kapo nĩ kega mũno no nĩ kũhura hurire na nguo ciake ũguo agako maĩ marĩa na he mundu ũgũkiuga nĩ athambia na maĩ na maĩ marĩa matiuma pure mauma na contamination ya H pylori ũguo nĩ tuge mostly nĩ gũkora mundu nĩ akũochaga diet na nĩkĩo tugaga mostly irio ciothe iria cirĩagwo na ngothi nĩ wega ũgakorwo wĩna hygiene iguru muno taru mostly matunda ma grape apples na maembe taru nikyo gukora mostly andu ingi magia kan challenges riria kwina season ka matunda maria makona season mostly ni ukoraga andu ingi makigia infections cia H pylori tondu ru ringi ni riruhire ni uthire ni utuire ndunethamba moko ni riguire mugunda ni rioire so ugakwereka kori na contamination na kana ngiona mai no makona contamination yeah dalili cia kumenya atĩ rĩu niĩ ndahota gũkorwo ndĩna H pylori. Surprisingly ingĩkwĩra dalili cia H pylori is a few people will go to the hospital kana nĩ andũ anini mũno marĩa thibitarĩ mena dalili cia H pylori. Like for instance ti andũ anini ti andũ aingĩ mangĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũigua mahuhitĩte kana o kũbroti tu kwaga appetite na kũigua ũnogereire na kũira ngoro kana rĩmwe kũigua gũtahĩka. Mostly andu aingi mathia thibitari ugo ni kuga dalili cia H pylori pure ni turoga ati ndui na murimu ungi no H pylori infection peke yake mundu igwa kunogerera kuhuhita nda kuira ngoro na kuigwa rimwe mwiri wi muthayu o ugo tu ici ni dalili ciukaga ci permanent kana ni dalili ciukaga cigithiaga mostly riria taru tugethe ugi dalili cia ukiambia kujitwo na H pylori ni cicio. Okay, orera H pylori rathie kurite tondu ni multiply ni bacteria ugo ni rakora ni raciarana nogwe badalili cithia ciongererekeire na nogwo riu reha complication makiria ugo gakora andu arenge maguthi thibitari matithia ni dalili icio mundu aguthi thibitari riria ambia kuigwa kurungurirwo na hende yo riri athi kuimba kurungurirwo na kuhitana rimwe ta ringi ni akona diarrhea kana ni agia constipation iri kana ni arakunywo ni ndari riri athi thibitari surprise giriri athi agathimo test ya mbere ko eke H pylori ugo ni kuga ati treatment iri akuheo ri ni antibiotics ya kuraga kana the kits ya kunina the bacteria no challenges iri iho ni atiriri kwi murwaru uguthie aheo dawa iria ri aigwe ne igwa wega no ndagucoka thibitari guthimo ringi akauga ati na tondu ru ndathi thibitari ni nguheo consultation iri ndikwenda kuriha guthi over counter ngure kiti ingi ruho niho mathina manda maumaga marehetwo ni H pylori na ruho niho kuigwa mundu angi atwika ni ageire ulcers ni ageire thina wa indigestion thina tweta dyspepsia kana imbalance of microbiome hau niho kuigwa mathina ma twareka hora ndagitari riria H pylori ino yaga kurigitwo ri iciaraga mathina mariku riria H pylori actually H pylori ko two way riria yarigitwo na yaga na mundu akorwo ana assumptionate ni aguthi kugura kiti ya mbere yake kana gatatu ri kana no overdose the antibiotic iri ha complications ya indigestion iria tukuhota gutariria riria waga kunywa riria waga kuhuthira kiti na ire ha mathina ma gastritis na ulcers na ni ire ha nginya cancer ugo ni kuga ati H pylori ira tukumiariti no huthu ati ni bacteria ni infection no ikiririe nginya tore mundu to a stage of a cancer no ti ati gugiuka muthenya umwe maundu macio mothe ma happen ugo mostly iko ignorance ya murwaru kana assumption riria wanywa taru ntuge ndeke nguhega scenario ni tuge no alwara H pylori na no athi over counter no ahe prescribe dawa ni ndagitari no athi over counter kana no athi chemist kugura dawa ungithie wiro dawa ire wagiro kugura wiro strength ya dawa ino ri na wiro beiri andu aingi nimakuga gutina ngania ni arahuthirite dawa ina itae na mbeca ici kana irari ni ahuthirite kit tofauti ndikano anyita point yakwa uguo ni kuga atiri dosage ire a prescribe ri tio ahuthira katio anywa uguo riria aguthi gukorwo agithi kunywa dawa iria ri symptoms kana dalili ciake citigwika testi guthira ciothe agathi over counter ringi kugura dawa
athie kugura over counter akinina dosi ya gatatu ri ndawa ire kumuririfagira pain kana ikumurifagira brutin na fatigue ikambia ru kureact nake anywa akambia kurunguyo na akambia guturwo ni nda yukaga niki tondu ru ni ambia ku affect kindu gitago the flora juice kana the microbiome kana enzymes iria citeithagia ku break down ka ku digest irio ugwa kage complication of the imbalance of the microbiome ka thina twita dysbiosis. Umuthi ndagitari jitikire tunguri ciurire ndakorwo ngiuria uhoro wigie H pylori mundu reto Steve Rajira atiriri ni hindi ndirahuthira kit ya mbere ni fati gukorwo ngithi kuhuthira kit ya keri undu wa mbere ni kwamba gucokera githimo ringi tondu tugire ati na nikyo twamba ati dalili cia H pylori ni iriku we ungikoo ni ku bloat taru ungikoo ni ura bloat na ni uraturwo ni ndari na ni uragia diarrhea ri high chances no ko ina complication makeria ma H pylori ere ngikoo indigestion mostly andu aria makona heartburn ri kurungurirwo ri makothira antacid na andu aria makoragwo no horo wa kuhuhitanda na umenye riria nda huita ni undu wa indigestion ri irerehetwo ni H pylori balance of the microbiome ri ka thina tuta dysbiosis ri ni reha chest congestion ugo he mundu stiro gukiuga ati ni kuma riria ndagire H pylori ndagire thina wa githuri tikari no anyita haya ugo ni kuga ati mundu ria nake ri aguthi kuhuthira nda cia githuri kana so you find that this complication ira depend no ria ya react na nikyo gwirire ati prescription area determineirwo andu aingi riria mathi macenjia niho complications cia H pylori ciambagia cikathie cikarehe indigestion tondu taringi ni ahuthira kit ya mbere ndana ririfu taru ucio woria kiuria auga ati ni agirwo kuhuthira dosi kit ya keri na ugo ni raigua a sharp pain nyara feel sharp pain ugo no akoni abia ku thina twita gastritis the mucosal membrane erosion yani kimira giake kia ndari the stomach wall ri ni abia guko eroded ugo ni agukwira ati ona athi kioro ni arakora kioro giake ni kiatweka matchstick na ni kiranunga uru muno na ni kirakorwo kihana ta kina kimira ugo ni abia guko eroded na mucosal membrane ugo riria kimira kiria kiambia kuma kana riria kimira kiria kiambia kuma ri mundu ucio ambagia ku develop kindu gitagwo gastritis kuroruhanda ugo ndake riria ruhari ni akwambia ku feel sharp pain na most riria ahuta kana riria akoro aria spice food kana riria akoro ena meciria maritu mugu gakora thina ucio ti wa gastritis pure ugo ne gukona complication ingi uria ndagitari kuhuhita guturwo ni nda gutahika kuigwa na tawina marakara no korwo ni thina wa H pylori mostly isi ni complication na nkyo toga complication ya sigireho ni H pylori taru tuge mundu ni akoro dara ni akona assumption dana kora treat H pylori riria waga guko treat H pylori ri H pylori ifidaga na the mucosal membrane na egitagira kana ehubagira na kimira kira get mucosal membrane niki tondu ni da mundu ni ko iduru muno na nikyo koraga most of the people aria makoragwo na resistance ya treatment ya H pylori ni blood group O tondu no mati producer chloride acid ya kuigana na chloride acid area ri ni iteithagiria kuraga germs iria ciingira thini wa diet uguo giko chloride acid ro athondekwo ndiraigana ri ugakona conducive environment ka riera riega muno ria bacteria gukura makeria uguo ni ugukora andu aingi makiuga ati ni ng'ania ri twathira nake na twari na H pylori na we arigitirwo nake hona na thina wake ugithira na ni wakwa ndwathirire tondu ni ugukona the intensity area bacteria ria nigwe react yakorwo igana na multiplication ya treatment ya H pylori itari atia tondu kwa andu maroria no ithire kaimana na wakorwo gitariria kwi mundu mugi thithifita nake we hone na hihi we wawe kuhona treatment yake ihana atia treatment yake is just the normal kit ila tuhuthagira but the intensity ya strength ya dawa ne determine na githimi kiria H pylori yoka taru ni gukona mild ten head uragire H pylori na he mundu gukona chronic H pylori na he gukona mundu ngina gukona resistance na he mundu gukorwo agikorwo ati ni ara koretwo na wrong prescription ati we arahetwo dawa iria staricio ugo bacteria ugo symptoms ka dalili ni ciranyihanyihite no bacteria ire rathie kiongorerekaga he mundu roga ate maundu macio mothe ndagitari aratarire ni mundu iragerera kiuri gya kwa fati gwika ate ndagiro kugia nganja tondu ni tukina treatment na ndagagiko na wagagu tondu actually andu aingi thaici kira mena stress na study iria cironania thaici Kenyans mena stress tondu ni mara search more of a sudden taru website ni ituri andu aria mara search muno mara search uhoro wa cancer ugo ni kuonania atiriri
andu mulira mundu karira toko tuke put awareness ri andu ni marakona overthinking ugakora mundu taru ukoraga website ini itu kuri andu 1000 andu aria masachite cancer ni andu 500 niki marasachi cancer tondu mostly andu kuigwa tiri ngani arai na H pylori na ria mwisho guthimu ri airirwe na cancer stage 4 ugo mundu ni arenda kuga ati ni yakwa ngumenya atia nigo ndigakinye stage 4 ugo undu wa mbere ni kuthie kugura da over counter tondu ndunamenya niki urathondeka ucio ni undu wa mbere undu uria ugwatiga undu uria ugwati muno makiria undu ugwati muno niki tariu riria unginywa peni kira yothe ri itho kirio ni mutwe ri ndunamenya cause ya mutwe yumaki no mutwe waku no urihorera no thina uria no guthie na mbe na guthegea uguo ni kuga ati condition na complication iria ciroka ri stiroka te tondu andu matire na correct prescription ka matina ndawa njega marathi tondu nginya tau he mulwaru sorry to say tondu ni tugukibana maritwa make okite na prescription ya 2019 na akoretwo akimihuthira for that all time no okite 2025 ugu ntarigi ona thina uria thondekagwo no ahonire aradiru na thina ungi no tondu ndawa iria anyuite taringi ni igwite tikiririfu eri ageciria ngino ucio twoire anyuaga tondu dalili na symptoms ni cio nyingi na musti uyu wigwa ati muno kuria tumia haya daktari kumwa na tumbo ya chini ni normal ndamenya uri mostly taru ni tuge ati da ni kuri low abdomen giukana na njira diociary na no yukana na thina hormonal imbalance PID infection na thina wa fibroids kuria thuri no yukana thina wa infection na prostate na still no yukana na thina wa ulcers kana thina wa IBS ugo ni irio iri kumafati kuria na ndina ndaika imwe ndagitari mathama itu ciuri ni njukira matha one diet twinayo na ni tukona website ile mundu angikokorwo haria angifatara kugifatara kugia ke diet itu na ni free of charge ni www.drchris.co.ke na maguthi ma download ni free of charge. Regina rako aroria tungikuona ku na ndagika nuthu second no hurire namba yakwa 0721 500 900 gifugo mugwanja igiremwe magana matano magana kenda na maje Nairobi town ni gatho muno makiria ndagitari ni gutucerera ciuria iria ndirakorwo ngiona haha ni nyingi muno makiria ndagitari ucio araria maundu maria ndiragerera no nyende kuona ndagitari ni njui wathi interview ni gukorwo gicokera na ni gukorwo ugietha ndagitari na ni gukorwo kimuona hau no turekeraga turumo ndereti tu ya mthenya wa umuthi ugima wa mwiri nditagwo wakarura wa nyuto mutithirire na njira ya ciekotagwo Stanley Kinyanjui tucemanie muthenya wa rucio theraruka rucini thaa 10 nginyagia thinashara gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Yabagiririe na ufashiriri munene mutu ugakandwo na moko wega ginya ukaiguana uria gufatie tomato sauce ikongererwo cheese nayo ikaringurwo wega igekirwo mucamo wikuraneire wa chicken crispy ikororwa ikauma iri kindu kiega na gikinyaniru icio to irio tu ni murio mutheri na ithondeketwo na wendo Jaji Melo Pizza and Chicken ithondekeirwo guku bururi-ini itia yaku umuthi nduka-ini cia mwena wa Thika na Keno kugerera Bolt Food app ukenerere 40% rita riaku ria mbere ria gwitia Jaji Melo Pizza. Jaji Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ucio ngi ni urathirire o kiugaga ni ukugura ndume kwene wira witu muna tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda migunda itu tuna 200 300 400 nginya 500 na yothe iri title deed migunda itu yothe ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha na deposit no 100 rimwe
na rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahi na Eastern bypass. Haiya, tukĩogũre nĩho hau. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Hito gukorwo wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru. Aca, ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere ringi kuiga besha itekuigana. Ambĩrĩria rwendo rwaku umuthi. Tucerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 333. Muthenya wa gatano tariki 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane au Comet Crush na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789#. Tuongere security ya guko. Please. Niki. Chakno no ndo maguru kire guko online. Niĩ ngũtigĩrĩra andũ othe nĩmamenya ũhoro wa ma o kahora. Andũ arĩa othe makoragwo makwendete mekwambĩrĩria gũkũmena. Kama ngiaciarĩra na kũu ũkĩiyũhĩria. Shesheni ya Inoro TV. Nduone atia. Urenda kuinuka na firifiri eno. Ujekerera nyingi. Ikera nginya yo nduru. Tararia hatire na thena ni riu no njathe handu aca niguciria we nama tarora shire na shama muno kenani nume nejega no nigeti oguo muno. Una thutha cia mbitu twathiaga wa gicagi athondekaga firifiri ena cama muno na ndatigagĩrĩra nĩ ndekĩra nyingĩ muno thambutha-inĩ kinya maitho makwa magaita maithori ona nĩ angombithagia
nake baba hĩndĩ ĩrĩa oka gĩcagi atigagĩrĩra nĩ athiĩ hau kũnyua cai na thambutha. Baba itwarekererio niĩ ngatigĩrĩra atĩ nĩndamũtwara handũ hau. Ũreciria andũ a gĩcagi nĩ akĩigua nowe mũgĩ? Rĩu mĩbango yothe nĩrĩkĩtie gũbangwo. Rĩu hau nĩkĩ? Rĩu gwitũ aca nĩũramenya ona gĩcagi gitũ thambutha ciakuo cie cama. Rĩu ũmenye ona baba wanyu tũkamũrehe haha onake nĩ wega amenye. Rĩu onaho hena thambutha ciĩna cama ta iria ikoragwo Baria gĩcagi kĩanyu. Rĩtwa rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ Macamba. We tiga macio rĩu ndũngĩhota. Ũmenye rũthiomi ti rwa bata, bata nĩ meciria mahanane. Karĩ kĩ? Rĩu ona thambutha ciaku citikĩhorire cirĩange. बस आस यार एक प्यास यार जिंद यार पास यार इश्क कटारी रोक न पाए कोई भी ढाल. इश्क कमाल जिस दिन लगे इश्क कमाल. Nene nĩ agũtigĩrĩra baba wanyu nĩ uma thĩinĩ ona ihenya na atanauma ndĩtigagĩrĩra nĩ ndagũkenia Rani. Ndirĩrekaga ũcemanie na thĩna o wothe. इश्क ने इश्क से कोई बात न पूछी जो दो दिलों ने की शुरुआत न पूछी. किस्मत तो स्याही से लिखी जाती नहीं, गर लिख जाए तो वो रह पाती नहीं. हाय क्यों खो दिया हमने जिया. Karĩ kĩ? Ũrandora ũguo nĩkĩ? Atĩa? Nĩ ta hena kaũndũ ũrenda kũnjĩra. Kwenda ũmenye niĩ rĩu hau mbere-inĩ niĩ nĩndagwĩtigĩrĩte mũno, no rĩu ũmenye ndikoragwo gwĩtigĩrĩte mũno. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe menyete, onokorwo nĩ ũhiũkagĩrwo mũno wĩ mwega na nĩ ũnjĩkĩire maingĩ. To mũthĩ ũkire na niĩ nĩgetha tuone wakiri na nginya wanjoha kĩronda. Ona Njai nĩ ũmũbundithirie mĩtugo, ona thambutha tũrĩte hamwe na cira-inĩ ũyũ wa baba witũ. Rĩu we nĩ ũrandeithĩrĩria. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ macio. Ngatho icio wagĩrĩire kũnjokeria nĩ ũndũ wa gũkuoha gathũng'wa gaku. Korwo wĩcinire ona maĩ mahiũ na wĩhake gatawa ũguo ũngĩrĩ ona ruo. No rĩu onani ndĩrenda gũgũcokeria ngatho Rani nĩ ũndũ wa marĩa wĩkĩire na ndini. Ndĩrauga nĩ thengio. We rĩu ũkuĩte mũrigo wa mũndũ ũngĩ nĩguo mũndũ ũcio ndagakorwo akĩona thĩna. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kwaria ũhoro wa ma. Ndagĩtarĩ, wona weka maũndũ macio ũmenye mũnene nĩ akũrakara. Na rĩu gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe akehoka na ndini. Rani niĩ ũmenye ndingĩhenia mũnene na nĩ abatiĩ kũmenya ũhoro wa ma. Ningĩ ũtangĩkĩhota kũhitha ũhoro wa ma nginya tene. Ona kaba tuge ũhoro wa ma mbere ya andũ othe. Rĩu nĩkĩ ũrageria kuuga? Wona wamera ũhoro wa ma gũtirĩ mũndũ ũgetĩkia na ndini. Na ithuĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie gwetha kĩhonia kĩa maũndũ macio.